gutoka kuria na gitio ona tukiaragia maundu maya onawe ukorwo gitwikiria ndumiriri na baina ya 20014 gweta kaundu ni uga kaundu karathie wega gatarathie wega uga kaundu karagwikira hahu na karagwikira concern ne tugukorwo tukiambiriria o thutha wa ndagika itari hanaya no nyambiririe na gukwira uhoro wa vegi ya NCBA ni vegi iragukongwira we mu Kenya a Kenya ni andu mekio andu metumaga wira-ini andu mokagira rucini rwa tene maundu maya mothe wewe mu Kenya wikaga nigetha ukinyanirie matanya maku maya nimo marakongwirwo kure kwa NCBA na nikio mena ithugunda riri mareta twende bere ni njira ya gucokeria ngatho na guguteithiriria gukinyukia we ukirie rucini rwa tene kwina nduma ukirire nigetha ukinyukie na nikio vegi ino irenda gutwarana nawe thabari-ini ino vegi ya NCBA ikoretwo utungata-ini makiria ma miaka 60 guku Africa ni imwe ya vegi iria nene muno tondu ina customers makiria ma 60 million na guku Kenya niyo ya kureheire utungata witagwo wa Fuliza na M-Shwari macio nimo utungata mategutinda makienda gutaririo no na Fuliza na M-Shwari na iteithitie andu na njira nene muno koguo angikorwo we ni ubangite thabari ya gwitwarithia na mbere ki muturire kana gwitwarithia na mbere biashara-ini ni ukubatara muru na mwega na muru na mwihokeku na muru nocio ni vegi ino ya NCBA haya katwigire thiina wa baratha ongikurikanagia wigire thiina wa thokora hinya *420# ukagura kiria ukwenda kana muthe nyambiririe na mweshimwa gikamwa mwaura atugeithie no twire na ihenya tu uria wene tuonanaga no gitwire rucini twire rucini kuria wimo ria gugikaire kuria ruiro ni kwega na tugagicokeria Ngai ngatho kuratuika riu andu ni mamenyete iranjiriria kuguthana thaa cigana koguo andu ni maranjiriria gwibanga tene tondu ni irakiguthana o wega na mbura ni kirathimo tugagicokeria Ngai ngatho wakadeci kuria kirwara mena muthenya magikugeithitie na matiri na uru muthe mwanake muthuri uria witagwa Ndaigwa wa Ekodeci aranjirire ugikira sora mai-ini kana irima ria mai-ri nducigagira betiri tondu wagiirwo ni kuiga mai no ti kuiga hinya uguo niguo ndirerirwo ni mundu cio wa Ekodeci icio itiendaga betiri no ici iria cia sora no gathie na mbere he muthuri ukugeithitie wa kuma kiharu ni ndireciragia wa matangi ni umwe kwi ungi witagwo engineer wa matangi ni gwaka akaga matangi no agiakagira mathukuru na agakira andu manyumba na njigua kuri o undu endaga na kuu kiharu ni ariuka gutwira agiko ni ariuka guku gwa Kameme uhoro ucio ungi ni uhoro wigie twikiumia riu kia muico niguo itinga rirurume kuma haria kirwara ritira ruruma na nirioho elia ritira ruruma kuma kana itinga ria thukiire hau mutore mugane kwigo rigite asa tondu aria giukire mutongoria wa bururi ekuona ngwiraga Moses ni horagwo le thibeti ndagithire riu hau niho iterega kuria no ni ndire no uhoro cio ndiragitikia Uncle Sam na mundu witagwo Magondu na uyu ithe ndwanjire uhoro wa Nithi Bridge riu ndiragicirie no ti Nithi Bridge ino ni bara yake fara ya kirwara kigio guthie Njogo no gatinga kari oho na riu giki no yemwe turetikia giki nikio kiumia kia muico ona kama tangi goke kahararie kwaje kaugatia hararirie ririo ku ti hararitio kuri oku wega riu heka wisi gokite gatonye ka kuhakirwo WhatsApp yes wahakirwo WhatsApp yaku ri andu makanjiriria gwitio mbeca na nega conversation kambagiriria atiriri kuhana atia riu no ko ni kiroko ndugukiurio good morning na riu tondu ni mundu tagatonyo ranjira good morning on a Saturday ri anginjira ni arenda favor ri riu ni ngathikiriria gatonye wega muno ni favor ri kwarenda riu gakiona ni ndero ndi ina fix ni ndirenda 3,300 ndumira ni tukwaria na no nyende kwira muthikiriri ira mutungatiri wakwa ni oneti uhoro no riu uri uramihakire ri ndanamenya mutungatiri ndageithanagia na njira yo riu kuringana na uria ithui tumumenyerete na ni hinya muno wa gwitu agwitie mbeca
Okay. No nĩ aretagia mbeca njega aragĩtagia 3 ina maretagio 50 njĩre mũthikĩrĩria ũngĩkorwo na ũndũ ta ũcio kaba kũhũrĩra mũndũ thimũ gũkĩra gwĩtĩkia ũrĩa WhatsApp irakwĩra koguo thimũ nĩ irahakwo na mũndũ nĩ wega ekĩre security WhatsApp nĩ irahakwo koguo yahakwo ũkambia kwaria na mũndũ ũgĩciragia nĩ mũndũ ũcio ũraria nake rĩu okorwo nĩ yakwo ĩhakĩtwo mũndũ ageciragia nĩ gĩkama araria nake koguo nĩ kaũndũ kega mũno mũndũ amenye nĩ hakagwo no gĩkorwo na mũndũ agĩgwĩtia favor na ndamenyerete rĩ nĩ wega ũmenye na mbeca marakwĩra wĩkĩre na mbeo kana makũhe rĩu he namba ĩrĩa megũkwĩra ũthianaga conversation nĩguo ũingĩgie ga trust makwanjagĩrĩria atĩrĩrĩ kũhana atĩa number 2 he favor ndĩrenda ndĩina fix na rĩu no ũtũmire namba-inĩ ĩno rĩu tondũ nĩ wĩtĩkĩtie gatonye gũtirĩ hĩndĩ angĩgwĩtia 5,000 ndũngĩaga kũmũnengera na nĩ WhatsApp yake rĩu no gũtũma ũtũmaga rĩu wakorwo wĩ victim atĩ nĩ ũtũmĩire mũndũ na ũhoro ũcio ndũrĩ kũraya mũnjio witũ wa rũcinĩ rĩ wĩtagwo Gathoni rĩ nĩ arakamũrirwo thatĩira nĩ aneanire nĩ araneanire ngiri thate nĩ ithiĩte korire mũnjia kĩrĩra pole sana nĩ ngwĩciria nĩ kũrikĩra nĩ ũndũ wa kiugo cio thate na mũtungatĩri ũcio nĩ ndĩramũbira ũcio ũretirie Gathoni etagwo Reverend Isaiah wa kanitha wa CCI Citygate koguo o ũrĩa wothe ũrona nĩ arehetio kũhĩtũkĩra namba ĩyo akĩmenye nĩ namba ĩrahakĩtwo katũthiĩ kwĩ wakiri tũgeithie Gathoni cirathire thate ekuga mbũgũkũ ona by the way ona Gathoni ti gũthekera ndakũiguĩra akona maigua mahoya ma ũmũthĩ ahoete na kũrikĩra kũingĩ mũno na kĩrĩra na kĩgi gĩkumaga harĩa tũgeithie wakiri thengiũ mũno mũno Gatonyi tũnyita ũgeni gũkũ tũkenaga mũno tũrokete gũkũ Wednesday kĩroko tamaitũ tuma hanene mũno kũgona tũkaga tũtanyuĩte cai na thengiũ nĩ wĩrutĩri ũcio wakiri thengiũ mũno tũcemanagia na ikonya na kĩanda akangũrĩra cai tũtanaingĩra mbaratha ndĩmuonaga gũkũ na icinga by the atha thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ na tugaga ti ithuĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ gũkũ nĩ tũka-represent andũ arĩa angĩ matũthikagĩrĩria na nĩ tũ-appreciate-aga mũno mũthikĩrĩria wothe na njĩtagwo Wahome tukuna gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya mwena wa Nyĩrĩ handũ etagwo Mũnyange na harĩ mũbaratha ũmwe kũnjũragia karĩ twa Mũnyange nĩ rĩaku ndamwĩra kĩu nĩ gĩcagi gitũ gĩcagi gĩtagwo ũguo gĩcagi kĩega mũno very interesting place no wahota gwĩtwo ũguo tondũ nona he mũndũ wetirwo wa Mũnyoro nĩ ũndũ wa gĩcagi actually ũngĩnjĩta wa Mũnyange andũ mangĩmenyera kũnjĩta wa Mũnyange no gũcenjia ingĩcenjia rĩtwa officially rĩtuĩke ũguo tondũ nĩ nyendete kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega mũno nĩ kũndũ ndaciarirwo ngĩrererwo kũndũ very cool and very beautiful na reke njuge harĩ rĩtwa rĩtagwo atĩrĩ na gĩthũngũ bana Gatonyi rĩtagwo free zone rĩ kana tũrĩtaga rĩrĩ kana ũkauga aesthetic chills nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩigua rwĩmbo rwahũrwo rwega rĩ mwĩrĩ waku nĩ harĩ kaũndũ respondaga ona ũrĩa wathikĩrĩria rwĩmbo rwa Taifa rũkĩhũrwo ũkaigua gunyĩrĩrio ũguo kaũndũ gagũkoragia ndiĩrĩga gunyĩrĩria icio rĩu gakagunyĩrĩria karĩ ho ngĩigua kacoro rwĩmbo rwa Taifa wa Kenya rũngĩhũrwo mũrĩmo rũngĩhũrwo ta hĩndĩ ya Olympics ũguo kaigua kaũndũ kau nĩko njiguaga rĩrĩa mahũra rwĩmbo haha na ngagĩkena mũno atĩ wageta andũ na gĩthũngũ kĩu kĩa ndagwo free zone nĩ feeling ĩyo niĩ nyamũ njũĩ kwĩrĩrio nĩ prison kĩu ndaigua mũthĩ free zone ya mbere nĩ FRIISON thiĩrwo rĩo ũguo nĩ ũkũigua gunyĩrĩrio ũcio wakĩrĩ gunyĩrĩria nĩcio citagwo free zone ũkaigua kaũndũ koguo kĩenda kwĩra mũndũ ndĩraigua gunyĩrĩria no mwĩre I'm feeling free zone yes kana aesthetic chills icio rĩ koguo nĩ ngeraga mũno niĩ mwĩrĩ wakwa wathondekirwo ũrĩa wa kũina ndaigua Tracy atĩinĩra karũmba atũhũrĩra rũmba nĩ ngenaga mũno ngaigua ũndũ ũcio otherwise thank you so much nĩ ũndũ wa gũkũ na tuge atĩrĩ icio tũrarĩrĩria ũhoro wa insecurity nĩ wonete ũrĩa ngari nyingĩ mũno cirabunjwo ndonire ngari irabunjwo nĩ mĩkora ĩ jamu-inĩ he kanyamũ karĩ haha mbere
marakoma ina bata muno nako grill kahambe ngari karugamire jamu inene gakaruto na magathi insecurity ya muthemba ucio ndiagire ni gukorwo iri thiini wa bururi kwa capital city. It is very unfortunate and especially riria turi na ageni guku ati nio marona indo cia githemba no waganu ni wongererekete DOE muno ni maroragire nginya makoraga andu makoraga mutungatiri inside the church in a church house. It is extremely bad because thirikari yagire no gukorwo take serious na higo ciothe kwanagia na insecurity ya githemba kiu thiini wa bururi thirikari ni addressaga oguo specifically na anene aingi muno borithi thiini wa bururi witu manarutwo maumaga riria insecurity ya haica iguru the public outcry ni nenehaga muno tuge na dereva ucio ni mundu muhoreru tondu andu aingi oke kumukonorera I think arari dereva ngari ya diplomatic kogo ararorire ona ndaramenya atia ona ndaigucia ni aramenya ni atia mareka kogo araro no kuona roni andu mora ni nguthie nawe ya ni nguhituka nawe nginya ngukinyirie ringi haria mbere tugeithio ni mheshimiwa maitho ma bururi no twire ukihana ati thengi gatonye na twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo ona gutukinyiria guku muthenya wa muthi ya mundu ahuri thimu ndi haja anjuria kana turokire wira ndamurambe amenye undu umwe tutire hagwo ithu turokaga ni undu wa bururi wendu wa bururi na guka ukiaria maundu maria makigie bururi Kiambu ni kwega na Ngai ni atuhete mbura na mbura ni yurite muno na ni hingo ciothe ndona mbura ndiraiguira andu a thoko ya Kangangi tha nyingi muno tondu ndu cio menja thoko ndikari no yakagwo kana atigire gwakwo but thirikari nene tondu ni ina project yo nero ni atumia acio na athuri acio ona ukorwo maburi na njira kaka decency kihonogo me street ni magie na ndona mbura no riu no nginya mbura yoka magakihingo thane matha maria andu makoma makinuka mundu agura kanyamu kamwe ka twiri twaguthie gukiria mucii riu ni ukina thira mwingi muno ngamukira ngeithi na rua ndio geithitire mundu gwitwa itha wa Mwai no kageithio muthuri njuku yakagitio muno itagwo George tumwitaga forest man kana roja kana tiri maitho mena muthuri witagwo wa Kimani wa kuria Kangwa ni makuithitie muno kuma hau nyingire ndeto-ine hena kundu Kiambu kama na gatonye ni mwirigite thibitari ya Kiambu sure ni kwena ng'ano ingi ciumirite kuu Thibitari wa Kiambu hingo ndirari kuo na ndirari kuo tondu ni ndirenda guteithia ndirari na itemi ndirenda guteithia ndiratumitwo ni mundu wina crunches nyingi muno cingiteithia andu aya makoragwo mainikite especially andu anduthi na ki ni anjirite thie menya ni namba ya andu aigana meku mangiteithio na indo icio ndathie njikora gicanjama kirari kuo na gicanjama kiu kiari kuo last week ngoyo gicanjama kiari kiariri he blogger irugamaga MCA Kiambu yari kuo kuoya mbica na no is against watho guthie kuoya patients bica utari na consent sure athie kuoya bica gukigea na farakano tondu ni anyitirwo na geikio borithi ya Kiambu na uhoro ucio ni uthiete na njira ndehu tondu nginya admin wa thibitari ciothe cia Kiambu already ni muthite tondu he mundu rondanire mwana wake Facebook-ini atai na consent mwana thibitari ni mahiti ni against watho riu hingura anyitirwo agitwarwo thiini noi Gatonye ono gitungana na mundu muguruki umuhure niguo andu maimagira andu ara bamugirire are the usual suspects brogo cio group ya mugirire ni ma MCA maria ma mundu gwitwa Alice na Icung'wa meho metagwa Joakim wa Kentam a Fororia wa MCA wa Gikuyu Town Susan Buru ho nominated wa the o group yo ni yokire kumugira koguo niyo ene ona mundu ngokire kumugira nikio ndakwiraga haha uhoro wa andu kwimenyerera ni muthuri ho wa umita Murang'a kwa kama etagwa ate uyu murarehire atuike gavana Kiambu uriko uyu urarugama uyu uraronchagirwo kiria ona kiari ho kuruta iyo cio Mwaura ona kiari ho kuruta mundu uriko kuruta mundu uyu koguo bara ciekuo nyingi na matangiria gutungio bara nyingi muno actually tareke ngure ndu Gatonye ndio igure conversation ira ariho very interesting yati Kiambu igayanie maita meri etuike county igire irari kuo east na west conversation irari ho ndu wa kindu kimwe uririkane boundaries ka review ri after githurano and yet kwina andu marathingiriria uhoro ucio thaici makimenya gutinjikika thaici ndio no ure kwenda gwikeko nigetha kusabaritwo Kiambu andu magena mentality ni kuri Kiambu east na west na magathurana on that mentality ati andu akienda magathura mundu wao na kuu na andu a rugongo bekerwo ti governor na korogwe wanyu akienda makerwo na inyuĩ mubatie gukora mundu ki wanyu ni division ndirenda guthondekwo no bara cia kuhura governor uria wikuo wa Matanji riu koguo thibitari ya Kiambu gutire thibitari itari na challenge
challenge no ngiuga guo ngwenda kuga atiriri andu ayo othe marathi kugira mundu uyu brogo uyu rathi thibitari nima gukiri na problem ingikorwo ho imwe kana igiri na ni problems thibitari ciothe ingimoria atiriri energy o menayo ya guma bunge mathie makaruta mundu ucio megutumite ta matangimetumira kwira thirikari nene release mbeca iria inacio cia SHA cia Kiambu County SHA ina mbeca cia Kiambu County cia mathibitari over 1 billion akio ndegwe kinya Susan keka kiuga yes over 1 billion leba tumire energy yo guthie kwira thirikari nene atiri release mbeca cia Kiambu thibitari nigetha Kiambu ehote kuheana motungata tondu riu andu aya marerwo ati magite kurekererio tondu matire na mbeca thirikari yothe ni process yao ya kuheana waiver tondu ni kuri mutaratara uri utumagirwo nigetha mundu uremetwo ni kuriha aheo waiver so as you wait for that process ndungithie nyingi go politicize horo cio niguo ni ndathiete guteithia we aya mangiroka guteithia thibitari no itu ya Kiambu na njira gihoro thibitari ya Kiambu tondu ndari MC wa Kiambu town kuo ni thibitari ngoretwo kuo muroiguite ciaca ciayo inyu mwari kwinywe mwayo neire mwikora ni bara itai na kuria iri riu ni igicokete oro ringi wa matangidio agate no Ngai ni agakimuteithia muthenya umwe tondu oro muthenya bara in fact o hanini twina mugeni wewe ya egie thibitari ri problem iria nene koragwo Kiambu ni gukorwo itungataga kinya andu a county outside koguo ndungihota kwira andu othe ukaimo mukiumaga no mwaka wikire a particular amount ne undu andu a ikamba-ini a Nairobi na Kiambu matiritagirwo Kiambu town twina mugeni thiini wa baratha turenda atugeithie na twirire twaria kana gwete o kaundu kamwe tugetha twambe tutithie bwana Gatonyana Gikama ndamugeithia muno njitagwo Kimani wa Mongi na ngatho nyingi muno na nigukijita muthenya wa umuthi njuke gikaro giki kia baratha karibu sana ni muthenya wakwa wa mbere in fact gukorwo na show Kameme FM Kameme yothe tiga riu baratha kaingĩ nĩ njukaga Kameme TV no haha ndũrĩ waikũrũka gũkũ ndirĩ ndaikũrũka ũguo it is my first na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ gũkĩhe kanya gaka na tondũ Gĩkũyũ kiugaga kwaria ti gũtua cira nĩ tũgũkĩaria na tũkĩrũng'eirie gĩtwĩgie twĩta rũrĩrĩ tondũ nĩguo wega karibu sana thank you ndaigua guoka nĩ appearance ya Kameme ukoretwo ri gathirange no muthenya no wagikinya ya Kameme Kayuka Muigi thĩinĩ wa Media Max Waves download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme Kayuka Muigi hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka canjamũka kwĩgangara homoka therera weitũrũre kwĩgagũra kĩroho Kĩgoco Night Live njanjo ya mũtũrĩre rĩrĩ boka nyama choma mix Mwijoyo part time Mugithi itaharia muoyo digitho ya Kĩgoco Cocktail Sunday na Kameme Country urakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store Media Max Waves more sauti more you Kayuka Muigi Rũciũ rwitũ ũkĩreherwo nĩ Dekan College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo JN Gacegua kuma Dekan College. Ndoka rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩ ũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩ ũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kaburi gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ. Tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma, ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana ĩtatũ kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩakinya. No ambohe mũciari thayũ no mũtĩe. Dekan College Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 39 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Agromaster na Nutrivant kuma ICL
Mũrĩmi ndũgetikire kũhũthĩra fertilizer itakinyanĩirie ikĩro. Tuĩka mũrĩmi smart. Hũthĩra fertilizer cia Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Agromaster ni fertilizer ĩrĩa ĩbacagĩrĩra mĩmera yaku hĩndĩ ĩrĩa wahanda nayo ona rĩrĩa ũgwĩka top dressing. Nutrivant ni foliar fertilizer ya mwanya ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku irio iria ĩrabatara hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrakũra. Kĩmera-inĩ gĩkĩ hũthĩra Agromaster na Nutrivant ũrĩmi-inĩ waku wothe. Agromaster na Nutrivant nĩ ironekana Agrovet ĩrĩa yagukuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ta Grebe Enterprise, Mazao Afya, Naivasha Farmers na Shamba Farm Inputs Molo. Hũra thimũ 0724-798-405. Waranĩria na Thomas Kimani. ICL, Growing Solutions for Modern Agriculture. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayoka mũingĩ. Aya ithuĩ aya nĩ twacokereria na tũkĩambĩrĩria baratha rũcinĩ rũrũ. No ndĩrenda gũkũririkania bengi ya NCBA nĩ ĩragũkũngũĩra we mũkenya we ũkoragwo na kĩo we wĩtungumanagia we wĩimaga we ũkagĩra tene nĩgetha wĩtwarithie na mbere na magoka na ithugunda rĩretwo twende mbere nĩ gũgũcokeria ngatho na gũkũngũĩra kĩo gĩkĩ gĩaku. NCBA ĩkoretwo hamwe na ithuĩ makĩria ma mĩaka 60. Nĩ bengi ya imwe iria nene mũno mabũrũri-inĩ ma Africa ĩna customers makĩria ma milioni 60 gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ wonete na nĩ ũhutanĩtie na bengi ĩno ya NCBA na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ tondũ no makũreheire ũtungata wa M-Shwari, no makũreheire ũtungata wa Fuliza. Rĩu marakĩenda gũgĩtuĩka mũru na kũndũ kũrĩa ũramenya nĩ ũkũnyitwo guoko no kũngũĩrwo na kĩo gĩaku gĩkũngũĩrwo na ũragĩbatara mũru na mũromo wa kĩmbeca nĩgetha thabarĩ yaku ĩkinyanĩre ĩkatirĩrĩ. Ingĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA na nĩ ũgũkora andũ magwetereire. Twambĩrĩrie nawe Kimani wa Mwangi. Yes. Na ndeto sorry. Ndeto ĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩrie nayo nĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrathirire gĩkĩ kĩretwo Africa Forward gĩkĩ kĩrakĩrĩ Nairobi gũkũ atuĩka kwĩna ma president kĩhĩri. Kĩgomano kĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũthira no nĩ ndĩronire maũndũ maya nĩ maratuthũrĩte ndereti. Gachagua mheshimiwa Gachagua araigire nĩ side show na nĩ president William Ruto areka ũmenyo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte agĩetha wĩtĩkĩrĩku wa mabũrũri ma nanja. Kĩgomano ta gĩkĩ he kĩhoto kuga nĩ side show. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩrĩa mabũrũri maingĩ mangĩenda makorwo makĩhanĩkĩra bũrũri wao na tũgagĩkorwo twĩna gĩtĩo atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrokire gwĩkĩkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Your thoughts? My thoughts once nĩ atĩ twĩta bũrũri no tũrore nĩkĩ bũrũri ũkũgain kana nĩkĩ bũrũri ũkũgĩa nĩ ũndũ wa kĩũngano ta kĩu, tondũ angĩkorwo mabũrũri kuma 50 nĩ maracemanĩtie Kenya na kũragĩa na ngirimiti cia wĩiguano wa mabũrũri ciĩgiĩ biacara cia mbeca cia Kenya makĩria ma trilioni 3 na Kenya no beneficiary wa mawĩiguano marĩa maraiguithanĩirio gatagatĩ ka mabũrũri na biacara iria cingĩhũrwo. Koguo tũtingiuga Kenya nĩ ĩraluzire nĩ ũndũ wa kũhost kĩrĩa kĩũngano kĩu kĩrarĩ Kenya. Gachagua na Ruto nĩ makĩrĩ differences ciao na Gachagua kĩrĩ mwĩkĩre wake wa maũndũ ũrĩa no Gachagua wĩkaga guo, tondũ Gachagua nĩ nyonaga hana mũndũ ũrĩa mũtangĩrĩa nake kĩndũ mwĩhithĩte hwainĩ, tondũ rũciũ rĩ thaa 5 no akauga na akauga kĩng'ang'a-inĩ we akiuga nĩ truthful. No wamenya by the way truth rĩ tugaga atĩrĩrĩ bwana Gatonye ũma nĩ mwega no nĩ kũrĩ kũndũ ũma ũtataithagia. Tondũ rĩrĩa mũcereirwo nĩ mũgeni bũrũri na nĩ inyuĩ mũkũgunĩka, tondũ andũ arĩa othe mararĩ kĩũngano gĩkĩ marakomaga Kenya. Sure. Koguo mĩkawa ya Kenya nĩ ĩragĩire na boost ya accommodation. Bũrũri nĩ ũrathũkũmire. Ahũria biacara bũrũri nĩ marathũkũmire. Bũrũri no ũragĩire na rĩtwa na kuonania wĩna ũhoti wa kũhost kĩũngano kĩa mũthemba kana kĩigana ũguo. Koguo rũciũ mabũrũri mangĩ no mende gũka na magĩe na confidence atĩ twĩna ũhoti wa kũhost kĩũngano kĩigana atĩa kĩigana kĩu. No tũhote kũhe president wa France ũgitĩri ũrĩa tũramũheire akoneka agĩteng'era na agĩka maũndũ hamwe na andũ a Kenya.
Koguo ona mabũrũri marĩa mangĩ no mende gũka no tũrore ũru wa bũrũri wa France tondũ maũru maguo nĩ maingĩ. Bũrũri ta ũyũ by the way Bwana Gatonye nĩguo ũkoragwo na gold reserves cia kana kũingĩha na matienjaga gold ona ĩmwe na nĩgũkĩrĩkaga matũire mahinyagĩrĩria mabũrũri marĩa metagwo francophone, mabũrũri 29 marĩa maragia France kana mabũrũri gĩbaũ marĩa marĩ under the colony ya bũrũri ũyũ na matandatũ maguo nĩ matinĩtie ngwatanĩro ciao na bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ bũrũri ũyũ. Ona no tũrore icio Gachagua araragia ciaguo cia kuga atĩ nĩ merĩga gũcancel tender ya gwaka bara ĩno ya gũthiĩ Rironi makĩrĩhwo birioni 7. By the way ona kambuni iria ciarĩ cia Carol na Kimwarel ciaumĩte o France ciarĩ cia Italy. Right. Etagwo Deravena ndiũ nĩkĩ gũtũmĩte nyone ta ciarĩ cia France. So no tũrore maũndũ macio mothe but at the end of the day twĩũrie atĩrĩrĩ no tuwe marĩa moru kana no tuwe marĩa mega. So in your view Gachagua kuga nĩ side show ti ũndũ mwagĩrĩru na ndarabatiĩ gũkorwo akĩaria mĩario hĩndĩ ya kĩũngano gĩkĩrathiĩ na mbere. Mũthuri ti ndeto ciothe aragia nĩoĩ hingo ya gũkira nĩ ĩrĩkũ na ya kwaria nĩ ĩrĩkũ. Okay reke thiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonya no reke ngũrie kĩũria kĩmwe maũndũ ta marĩa mekĩkire ma Gen Zs ma andũ kumĩra makarathwo na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma abduction no wĩcirie kana no uge Mheshimiwa Kimani no uge maũndũ macio nĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ na njĩra nene mũno yes angĩkorwo nĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ nĩ ũndũ local kana nĩ ũndũ international? Nĩ ũndũ international. So he mahĩtia marĩkũ if ihĩtia rĩũĩkaine nĩ ihĩtia internationally rĩngĩũka gũtuĩka nĩ rĩatuĩka highlighted o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩgomano international? Where is the mistake? Kĩũria kĩnene ona ti mistake. So ũroiga maũndũ ta maya ma abduction na Gen Z nĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra atĩ tũtikerage ni maũndũ macio nĩ mekĩkire? Bwana Gatonye kĩũria kĩnene ti maũndũ nĩ mekĩkire kana matiĩkĩkire nĩ atĩ tũragunĩka nakĩ na kũririkania mũndũ kĩrĩa atĩ mũnyitanĩire na mũndũ mwaganu. So hariwe Gen Z abductions na kũragwo it is an issue? It is a very big issue na ndĩngĩhũthio nĩ mũndũ wothe. So no ũroiga atĩrĩrĩ it is not a big issue compared na mĩkawa ya Kenya gũkomwo? Bwana Gatonye thikĩrĩria kĩũngano nĩ gĩũkire Kenya. Sure. Right? Yes. Ciara nĩ ciũragirwo na nĩ ũndũ mũnene mũno. Okay. Right? Turera na no wega gũkiuga ũguo Gachagua araugire but at the end of the day the question is bũrũri ũragunĩka na njĩra ĩrĩkũ na kũgeria gũcreate mũndũ wothe ũngĩkorwo na kaũndũ kegiĩ kana gatarakinyanĩra na Kenya rĩ na njĩra nguhĩ ũramũdiscourage gũgoka rũciũ tondũ angĩgoka nawe nĩ ũkauga rĩngĩ kaũndũ karĩa makuruhanĩte na president wa Kenya kana na bũrũri wa Kenya. Koguo ũma waku rĩ ona ũrĩ ũma ũguo ũrĩ ũma rĩ nĩ kũguna ũraguna bũrũri kana nĩ kũhotomia ũrahotomia? Kĩũria gĩothe ũranjokeria nĩ gĩkĩ njũragano cia Gen Z na abductions ngũcokeirie tene itirabatiĩ gũkorwo ikĩario hĩndĩ ĩno ya kĩgomano nĩguo arauga? Ngũcokeirie tene na ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ciana nĩ ciũragirwo so nĩguo ndoiga kwaria president wa France na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo ti ũndũ mwega. Okay. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũtiagĩrĩire. Okay. Right? Okay, no tuwega gũtinda atĩ tũgĩcokera atĩ rĩu atĩ tandũ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ very important, right? So no nĩ ũraiga matibatiĩ kwario hĩtwe na kĩgomano? No ũrĩa ndauga nĩ rĩrĩ what did we achieve na kũmauga mbere ya president ũrĩa wĩkuo? Na njĩra nguhĩ ũraiga matirabatiĩ gũkorwo makĩario? Ndinauga matirabatiĩ kwario ndĩroria kĩũria atĩrĩrĩ ndũkũnjĩkĩra ciugo kanua nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ plainly ũraiga atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũraririe achievement ya maũndũ maya rĩ no reke ngũrie kĩũria no hĩndĩ ĩmwe tũtigũtiga mbara ĩno tuororie ciũria no reke ngũrie kĩmwe Gatonye ngũkũria kaũndũ kanini mũno mũici nĩ ũkateng'erete aingĩra gwaku rĩ mũndũ wa mbere gũkinya rĩ nĩ mũingĩ wĩna ndotono makũria mũici na mũndũ wa kerĩ gũkinya nĩ mũthigari no kwĩra harĩa mũici arĩ? Kĩrĩa nĩ kĩritũ mũno kĩtambe tũthiĩ Ikonya hanini tu. Yes. Thengio Gatonye tambe tuge atĩrĩrĩ wa mbere
nĩ wega andũ a bũrũri wa Kenya mamenya maũndũ maigana ũna atĩ nĩ rita rĩa mbere kĩgomano kĩu gĩrekĩkire nja ya bũrũri wa colonizatwo nĩ Mũfaranja. Yes. Kĩgomano kĩu gĩtirĩ gĩekĩrwo nja wa bũrũri wa colonizatwo nĩ France. Makoretwo magĩka mabũrũri marĩa makoretwo colonizatwo nĩ France. Koguo this was the first time na magĩthura bũrũri wa Kenya. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire mathure bũrũri wa Kenya? Though it's an African summit. Tondũ bũrũri wa Kenya nĩguo wĩna president a little bit careless ũngĩnjũria in terms of kũrekereria maũndũ ma bũrũri. Ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Faranja mabũrũri marĩa makolonizĩte na kũrĩa Faranja marakoretwo mena base nyingĩ mũno nginya cia kĩjeshi na ties cia economic ties, mabũrũri ta Burkina Faso na mabũrũri marĩa me hau west makolonizĩtwo nĩ France nĩ matigithũkanirie, nĩ maregire gũcontrol ni France kĩmbeca. In fact France ĩramaikarire kiasi kwamba atĩ ona he mabũrũri central bank yao ĩrakoragwo France Paris. Na bũrũri wa Africa no central bank Paris. Yes. Koguo arĩa nĩ gwĩtunyũkithia maretunyũkithia ũkoroni wa mũndũ ũgwĩtwo Mũfaranja tondũ ama colonizire nendete gũtũra orokuo, endete gũtũra ena base cia actually mweri 26 of June last year 2025 nĩguo meheririe the last military base West Africa. Base yo rĩu marenda kũrehe Kenya na Kenya tũroihwo tũhingũre bũrũri witũ. Nĩguo agreement ĩmwe tũrarĩ nayo nĩ agreement ya atĩ nĩ megũka gũtrain navy itũ na koguo nĩ mararehe thigari 800 akwamba gũka jeshi 800 nĩ tondũ ndagĩta mbirarũ tũciĩte mbirarũ 800 mekwamba gũka gũkũ atĩ moka kwamba gũtrain thigari citũ na nĩ megwaka nginya base kũndũ gũkũ. In fact kwĩna proposal ya watho atĩ kwĩrwo mbirarũ iria igũka gũkũ mena immune ya penal code ya Kenya atĩ mangĩhia mahĩtia ta arĩpe mwana gũkũ ndangĩtrairwo gũkũ. Nĩ tũranyitana? Okay. That's a proposal. Ngakiuga atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩ niĩ Faranja gũka na Africa yothe gũka gũkũ no mĩnyonyoro ĩngĩ. Ũririkane Faranja no tũrari ũhoro wayo nĩyo tũrambĩte gũkanja contract yao tũingĩra thirikari-inĩ oro ũguo. No rĩu nĩ twahingũrĩra bũrũri ũguo ũkũiguĩte ũkiuga haha rũcinĩ ũrĩa tũrahingũrĩra foreigners bũrũri witũ. Niĩ ndĩraũrora from that angle atĩ rĩu nyingĩ twahingũrĩra Faranja yũke bũrũri-inĩ witũ ĩrehe military base yao gũkũ ũgwati ũkoragwo wĩ haha. Okorwo ndĩronire ũrĩa kũrahanĩkire na haha tũkĩaria ũhoro wa Strait of Hormuz, andũ megũtwo Iran magũthwo maragũthaga kũrĩa kwĩna interest cia kĩ cia America. Mwahingũra bũrũri wanyu mwareke foreign armies ciũke harĩa Faranja yathi yacogotha makĩrũa na mabũrũri marĩa marĩrũaga namo na kũu nja, inyuĩ tondũ mwĩna base yao nĩ mwatuĩka target. No atakĩrĩ o base ya Faranja twĩ nayo tũkĩrĩ na base ya Ngeretha. Ũguo nĩ kuga tondũ no mũhũrwo mũnine relations na mabũrũri mothe friendly. Tiguo ndĩraiga ndageria kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrore tũtikahingũre makĩria ma ũrĩa tũbatiĩ kũhingũra. Nĩ wanyita? Nĩ tũrore tũtigakorwo atĩrĩrĩ goodies ici tũraheo nyingĩ na agreement ici tũrerwo nyingĩ nĩ cia gũtũhinga maitho kũingĩra maũndũ matabatiĩ gũkorwo makĩingĩra. Kana wanyita ndageria kuga. Koguo niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ summit ĩrakĩrĩ njega fine nĩ gũka gũkũ gũkĩrĩ andũ mateithĩkire kĩrĩa. No rĩrĩ president wa France nĩ aroka gũkũ akona ũgitĩri wa gũteng'era gũkũ rũcinĩ na mũndũ wa kawaida gũkũ nĩ kũragwo aroragwo ndarĩ na tarĩu tene ndokaga rũcinĩ tene na ĩpaki ngari haha ngamba ngathiĩ gũkũ Nairobi ngĩgacoka gũka studio. Rĩu thaa ici ndũngĩthiĩ ũkũhingwo no ithuĩ tũrahe president wa kũndũ kũngĩ nĩegũteng'erera gũkũ street cia Nairobi atarĩ na mũria. No tũrĩ o hau ĩrarĩ kĩhoto Gachagua gũka kũruta ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ageni. Yes. Eni akĩrĩ nginya ũngĩra president atĩrĩrĩ wa France ũmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mwĩnake hau president ũcio mũrahagana nake mũkũhĩmbanĩria gũkũ nowe mũndũ ũrĩa ũraragire ciana citũ irakuire rĩo hau. Inyuĩ France tondũ nĩ mũkũndũ kĩu gĩa kuga atĩ mũtikwĩnyitithania na andũ arĩa mahotometie ihoto cia ũmũndũ nĩkĩo ũreka ũrahĩmbĩria rũciũ wahĩmbĩria. Tũgũtithia hanini ngĩũka njigue woni waku akiri njigue woni waku gĩkama o hanini tu. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Wendete irio cia kũgũra ciĩthondeke? Irio icio ũgũraga ciĩthondeke nĩ ikoragwo na cukari na cumbĩ mũingĩ mũno na maguta matarĩ mega mwĩrĩ-inĩ waku na marĩa mangĩkũrehera mĩrimũ ta diabetes,
kansa na gũteng'era thakame. Gũkũ Kenya, mĩrimũ ta ĩyo nĩyo ĩrehaga ikuũ cia gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100. Nĩ harĩ tũrembeko tũkoragwo twĩkĩrĩtwo bagiti-inĩ cia irio icio, na no tũteithĩrĩrie famĩlĩ nyingĩ kũrĩa irio ciĩna kĩguni kĩnene. Famĩlĩ yaku nĩ ĩrabatara irio njega, no ti kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra kĩhithĩtwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Food Policy Coalition Kenya. Cerera www.foodpolicy.ke. Aya botika nini vegia NCBA vegia gũkũ bũrũri-inĩ vengi tungatĩte bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria ma mĩaka 60 nĩrenda gũgũkũngũĩra we wĩ Mũkenya mena ithugunda maroiganĩrĩra twende mbere nĩ kuga marakũngũĩra kĩo kĩrĩa wĩkagĩra nĩgetha wĩtwarithie na mbere wĩra-inĩ waku kana ona wĩtwarithie na mbere we wĩta mũndũ kĩũmbe na nĩ ũĩ vengi ĩno wega tondũ nĩ gũtungatĩte na njĩra nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩkũrehera ũtungata wa M-Shwari na ũtungata wa Fuliza mena customers makĩria ma milioni 60 thĩinĩ wa Africa. Kĩo kĩu gĩaku nĩkĩo kĩrakũngũĩrwo. Oya ikinya rĩrĩ ũthiĩ kũrĩa gwa vengi ĩno ya NCBA ndeto ciothe ikorwo ciĩ sawa tondũ aya nĩ magwetereire na marenda gũtwarana nawe thabarĩ-inĩ ya gũkinyũkithia makinya. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkoma nĩ ũndũ wa kũga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria bataire wĩra-inĩ waku. Indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Aya Cascade Institute aya makoragwo magĩgũthomithia maũndũ mothe mege maine na mĩkawa. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4, we mũciari we wĩna mũrutwo ta ũyũ na nĩ ũĩ mwana waku endaga gũthomera maũndũ maya megiĩ mĩkawa, tiga kũbahatisha mũtware thukuru ũtathomithagia maũndũ mangĩ, ũthomithagia oro ndeto ici cia maũndũ ma mĩkawa. Na gũkũ mwana waku nĩ egũgĩkorwo agĩthomera maũndũ ma hospitality management, maũndũ ma culinary arts, maũndũ ma tourism, maũndũ ma barista training, events planning, mixology na maũndũ maya macoke mongererwo thiomi international, French, German, Spanish. Icio ciothe mena woyani mũnene mũno wa mweri ũyũ wa gatano na wathomera kũrĩa gwa Cascade Institute. Hena guarantee atĩ attachment nĩ ũgwetherwo ona maũndũ mamwe megiĩ mawĩra nĩ makorwo magĩteithĩrĩrio nĩ Global Partners arĩa makoretwo manyitanĩire nao. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria ũhoro wa Global Partners aya, no ngũnengererie namba yao ya thimũ, namba nĩ 0791777888. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Aya ke ngũririkania mũikari wa Gĩbĩbĩri atĩ Kameme FM tũnyitanĩire na sawa kana tuge Pwani Oil twĩ gwaku na tũkĩte gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma sawa Mayo King Jerry. Maguta ma sawa nĩ maguta makoragwo me soft na tũroka nginya na ndagĩtarĩ. Oho kambuni ĩno ya Pwani Oil nĩ makũreheire Ama Energy nĩ supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe ĩyo yaku nĩgetha ĩgĩe na hinya mwĩrĩ na ng'ombe ĩyo yaku ya iria ĩkongerera production. Kuongerera production nĩ kuga ng'ombe ĩyo ĩgagĩkũhe iria ũrĩa kwagĩrĩire, iria ũgakĩendia ũkagĩa baida. Koguo gaka nĩ gũcokerere namba ya thimũ ya Cascade na ndakwĩra wathiĩ gũkũ nĩ gũthomera maũndũ mege maine na ũhoro wa mĩkawa, maũndũ ma culinary arts, maũndũ ma tourism, barista training, maũndũ ma hospitality management. Mathithomithagia kothi nyingĩ no maũndũ maya megiĩ mĩkawa magacoka magakũhe guarantee ya attachment ona mawĩra makĩhũthĩra Global Partners ta he wabici ĩtagwo ILO nĩyo Industrial Liaison Office. Mena ngwatanĩro na gĩkundi gĩtagwo Kuzon Corporation aya methagĩra andũ mawĩra arĩa marutaga mawĩra ma meri
meri na maundu mangĩ maingĩ. Namba ya thimũ ya Cascade o rĩngĩ nĩ 0791777888 0791777888. Tũgũcokeria thĩinĩ wa mbaratha thutha wa mohoro mathaa 3 nĩ gũkinyĩra Kenya. No ngona kuga atĩrĩ gatonye o point yo ĩmwe tu. President wa France Moraiga heo gĩtĩo na ndakarĩrio toguo Gachagua araigire nĩronire mwanya agĩtũkũma agĩtũra tũkire katume na ruto rari hau no ngira ithuĩ andũ agwitũ nĩ tũtongereria andũ aitũ atĩrĩrĩ tondũ mũgeni nĩ ũgĩũkĩte nĩ nyũ mũhoreragia andũ kirai kwenda kwenda mũgeni rĩu no ndi imagine mũgeni okĩte gwa kamwĩra na nĩ mũgũkira ka mume nĩ mũigua rĩu we mũgeni ratũkũmĩra gwitũ nake agĩrĩirwo nĩ kũherwo ndeto roko nĩtũgũ katũrĩkie ndikuona guria atĩrĩte imagine we njoke njere gwaku twĩna mũcemanio hau ciana ciaku ciendegene ithe tu expect mere atĩrĩrĩ horera itũ na twĩna mũgeni no rĩu ũyũ arokĩra kamwĩra nĩ mũtumie ka mume waga kumera wewe waga kumera rĩu mũgeni nĩ kũhorera horeraga akĩrwe mwena mũciĩ no ndeto ĩyo ya gũthiĩ kugĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũgeni still no njega ona tugona juga atĩrĩrĩ ndũkĩreke tũgĩkũmwo nĩ mũndũ witũ rĩu mũgeni oke gĩtũkũme ithuĩ na kĩrĩa gĩatũma na harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire andũ acio manegene andũ acio manegena nĩ kũririka mbeca citũ irathire bilioni 7 ciracokire kũ Faranja ĩyo Ake tũtithie hanini tu tũthomera mohoro ma thaa ithatũ na ngũcokia namba ya thimũ ya Cascade Institute ngĩũka ndĩrenda kwambĩrĩria na wakiri Ndeto ĩno nĩgetha tũhe woni wake kahe kĩhoto nĩma kuga kĩgomano gĩkĩ gĩothe nĩ side show ona hena ũguni ũcio twatwarĩrio nĩ Bwana Mwangi ũguni ũcio wothe wa ageni gũka na magagĩkoma mĩkawa itũ he kĩhoto gũcoka kuga nĩ side show maũndũ macio tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmarĩkĩria no tũkũrora na tũmũrĩke maũndũ megiĩ by elections iria itũtungĩirie gĩthurano kĩmwe nĩ kĩa mũthenya wa rũciũ kũndũ very special ngwĩciria gũkũ nĩ kũndũ kwa mwanya gũrĩa Mũrũa Kill andũ marahingũra campaign ũtukũ thaa 2 magathiĩ na campaign nginyagia hakuhĩ gũgĩkĩamba ithe maraciĩka overnight nĩtũgũka tũrore ndeto ĩyo yothe no mũno nĩtũkwĩyũria numbers kũringana na ũrĩa tũronire kũrĩ mwena wa Olkarau numbers iratwĩra atĩa maũndũ macio mothe thutha wa mohoro na ngũcokerera namba ya thimũ ĩno ya Cascade nĩ 0791777888 0791777888 gũkũ nĩkuo gũthoma kothi ciĩgemaine na ũhoro wa mĩkawa matithomithagia kothi ingĩ o tiga kothi cia hospitality na gũkũ wathi hena guarantee nĩ megũkorwo magĩgwethera atatu. Titles zinapiganiwa, michuano inabobea. Ni kipindi cha lala salama pale magwiji hujitokeza na champions kupatikana. Kuanzia Saudi Pro League, Bundesliga hadi La Liga. Lipia subscription yako leo usikie pressure, passion na kila game. Kila pass, kila goal, kila dakika ni muhimu. Usikose. Lipia subscription yako leo ujiseti ndani ya game. Lipia subscription kutumia *858# kwa self service ama upigie customer care kwa 0719077077. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu kote nchini. Download Star Times on app uenjoy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Sebastian Allaire. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ turenda atiriri mitaro eyo ri aikorwo matikuhota gutwarithia na mbere mathike ni eti guturagira ciana ndi arugira rungu wa muti tondu ndagitakithania tofati ukamburwa na mwaki SHA na NHIF wako na deni kubwa sana ya mahospitali yetu thibitari gutindawa gutindwi mwaturaga na ciana nike tweka na ithu tutie kindu twiyagira nigukorwo ha tutiakete na mwakire wa goro ri twahuthio ri tweherio aria maenda kugira mbari moe mathie na tiri uria utari wao oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Ciĩko cia ũici wa mahiũ matũra ngũrani kũrĩa Kĩrĩnyaga kũraraka aikari mwena ũcio na rĩtana kũrĩa mbunge rĩrĩ makirie gũtabania mogarũrũku watho-inĩ mwerũ wa kũhĩtana na mogwati ma Mbakĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ na maya nĩ mohoro ma thaa 3 na nĩ cia rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina.
Makumi ma ciana iria iraikaraga muciĩ-inĩ wa gũciramata wa Okoa Humanitarian mwena wa Thika rĩu itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa kũremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma nyũmba na kũhamũrithio. Rĩu marahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao ndĩna hotoma. Riboti ĩno ĩthagathagĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Thika Rose Mwangi. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Okoa Humanitarian na ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Wataram Ruiru, mũtungatĩri Peris wa Karura atarĩirie ũrĩa mwene nyũmba aramarokeire na kũmahamũrithia atamahete notithi thutha wa kũremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma nyũmba. Mwene nyũmba nĩ anyandĩkĩire message akĩnjĩra nĩ arenda ndĩhe nyũmba na akĩnjĩra mweri ũyũ wa Mei ndute ndĩhe arias cia thitima na cia maĩ tondu ndarakoretwo akĩrĩha. Nyũmba ici nĩ ciraikarĩte ihinda inene mũno citekũrĩhwo. No rũcinĩ rĩ okĩrire okaingata ciana ciothe cikĩingĩra iria ciuma nja aciruta nja ya gate na ithuĩ tuma thĩinĩ wale wanararanga arĩa makomaga tuma thĩinĩ nĩkanjia kũrutania mwaki nja akiuga atume tuma tũtikuma atuhingira na nja ithuĩ twagĩikara ongi thutha wa mathaa matano nĩguo borithi cioka ciatũruta nyũmba. Mũtungatĩri Peris akoretwo agĩteithĩrĩria andũ ethĩ na ciana arĩa morũraga mataũni-inĩ na gũcoka kũmahe ũikaro, thutha ũcio akamateithĩrĩria na kũmathomithia kothi iria imateithagĩrĩria kwĩhanda mĩtũrĩre-inĩ. Ciana ici thiaga street-inĩ, mostly nĩ ciana cia street, tukathiĩ tukaria ikoragwo ĩnjane mwana agĩgetikĩra kuma bara na ti mwana nona nĩ andũ agima, nĩ mũndũ wĩna mĩaka 25, mũndũ ũrĩte maica na kũu bara akona ruo na twaranĩrio ũgakora mũndũ ũcio rĩ kesi nyingĩ ikoretwo ciana iria aciari ao makuire kana angĩkorwo mũciari arĩ single mother wona mũciari akua rĩ ugakora nĩ kwagĩa na issue mũciĩ mwana ũcio nĩ aingatwo. Koguo nĩ twaragia nao ugakora nĩ metĩkĩra angĩ no moka kumena macuĩrĩ matahana. Arahoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya ciana ici ndĩna hotoma. Korwo ndona ũrĩa ingĩhota gũikara handũ itekũrĩha kana handũ hena wari ndĩna capacity ya gũteithia ciana nyingĩ mũno. Ciana iria ciandĩkithĩtie ciana 120. Kameme kau ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Wataram Ruiru, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Kwĩrwo atatũ a ũici wa mahiũ rĩu nĩ maikĩtio ngono na ng'ombe igĩrĩ ikahithũkio itũra-inĩ rĩa Kĩamũthambi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Rĩrĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ ikoretwo ciongererekete na mithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Riboti ĩno nayo nĩ ya Richard Mugo. Ciĩko cia wĩi wa ng'ombe no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa ng'ombe kuma matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea ikoretwo ikiwa na kũthamĩrio gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Niĩ ndamaka mũno nĩ kiugo cirutirwo Mwea ciaretwo gũkũ na nĩ twĩrĩga kuigwo nacio cia gũkũ gwitũ irutĩtwo gũkũ igatwarwo Mwea. Koguo nĩ kũroneka nĩ gachain kanene ciana kũriki wa ikaretwo gũkũ gwitũ nacio cia gwitũ ikathamwa igatwarwo na kũu no ciĩtwo tũtingĩmenya na kũrire tondũ tũrathiũrũrũka mwena ũyũ na itũrona mono mamaria. Gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrabutia Stephen Mũrĩthi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamĩkũyũ Mwea na ũrĩa ng'ombe ciake igĩrĩ iraiyĩtwe na ikabithua mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Kĩamũthambi mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kilomita 5 kuma gwake mũciĩ. Atwarĩria wega toka nginya Kĩmĩca nĩho tũheirwo direction ya mũciĩ kũrĩa ng'ombe irĩ. Tũkire mũciĩ ũyũ no tũtirĩ namba kũingĩa twambia kũthiĩ kwa incharge no thiĩ ndamũtarĩria maũndũ mothe ũrĩa kũrathire ng'ombe irakuirwo na mathaa marĩa irakuirwo. Incharge nake aũrĩa riboti cibonake oka mwene orio arauga ndaramenya ngai irokangire atĩ irakomborio tukutuku iroka irogererwa. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ ekwĩrwo athatũ nĩ marĩkĩtie gwikua ngono arĩa nĩ bamwe na mwene mũciĩ kũrĩa ng'ombe ici irabithĩtwo iketherwa mũgũri. Mũndũ mwene gũkũ nake nabatiĩ kwerwo ikinya acokie ciũria kũringana na burĩa aretĩkĩrire ng'ombe icio ciũke ciothererwo gwake na ti ciake. Makuirwo mũtumia wake na mũthuri makuirwo matwarwo kũrĩa Kĩamũthambi police station. Kũgĩkĩrĩ ũgu ekari nĩ mathingatĩte maobithaa ma ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra
na cieko ici njerega kurogerwa ngite igiri na riu ukona mundu wa kurogera ngite kuna undu ureciriria tukirakirite bagu akwa nimba gwetagwa kwetha wa njoguri agiuka kiro ng'ombe igiri tuthiathiete aba iguru gwitu tukithikira oko mwana wakwa keri cukuru tugikora ng'ombe thinjirwa barabara riu ona tuna kieba tondu niturarigwa tugwikarate nituroria thirikari ingirire uboro ucio nigetha andu mabote kugia thayo na kanyamu kara kanini mundu arabota kwithukumira ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Ataramu a ugima wa mwire riu ni maikitie ritana kuri bunge ya gibũrũri ikirunga watho mweru wa kuhitana na mogwati ma mbaki itigirira watho ucio uri na mithingi ya science na ugima wa mwiri wa muingi makiaria hindi ya kigomano kia ataramu kuma mabũrũri matiganite guku Nairobi maugite kiuria kinene ni kana indo iria ikoragwo na nicotine ni ibatie gutacokerio makinya ire hamwe ona thengia gukorwo na utiganu riria ciingira thiini wa miri ya huthiri. Ndagitari Peter Hapa ni mutaramu wa mirimu ya cancer. We find that over 60% of the patients with lung cancer cannot quit, even though there's absolute evidence that they will do better if they do quit. Nicotine has effects, nicotine does have habituation, and what you have to do is find a way in which we can help the person who smokes to quit. These non-combustible forms are less harmful, and this is the best method of quitting. Banning doesn't work. I think the policy gaps are all over the world. They're not unique in any way to any single nation. Watho wa mbaki ni utanyitwo kugathika mitaratara ya wendia uhuthiri ona kana imenyithia hari indo iria ciothe ikoragwo na ikiro cia nicotine. People continue to smoke, but they will smoke illegal cigarettes, and those cigarettes will have no form of high quality. So banning has never worked. Banning's never worked with alcohol, didn't work in the 30s in America, and basically that is not a process which is going to work. So what I'm recommending is that you think carefully about tobacco harm reduction. We look carefully at what we've done in other nations, for instance in the UK, where we've allowed vaping and where we've seen a fantastic reduction in the number of cigarette smokers. Ni undu uria ataramu kuhitukira ndagitari Vivian Manyeki marendekithia indo iria iri na hathara ya ndogo ingirehe murimo wa cancer ituranirwo gikabu-ini kimwe riri nacio iria itari na hathara nene itikae kugathikirwo mawatho maruru niguo gwithema na uhuthiri wa mbaki itakinyanirie ikiro. We would approach the nicotine products and the non-nicotine products, the electronic vaping systems, and how to regulate each product on its own. So some of the challenges that have been there in the past, it's perceived that there's a distrust with the cigarette companies because they're also the ones that are pushing this new science of tobacco harm reduction. So historical distrust is an issue. There's also the issue of it is perceived that they're trying to normalize cigarette smoking. They're trying to make it okay for the youth to access, which is all not true. Muthia mohoro ma Kameme Kayuka Muingi thaa 3 mangi mohoro thaa 4 cia rucini njitagwo Dano Inaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ni manyitanire na international NGOs kuria marahe arutwo 50% sponsorship na murutwo arikia mathomo agetherwo attachment na wira muciari hiuka campus iri hakuhi nawe Tarimuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai kana mahurire thimu kuhitukira 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme Arahuka Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayuka Muingi tuko chonjo Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahuka Don Mesa. Oya, ithuĩ acio nĩ twacoka thĩinĩ wa baratha. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na thengio nĩ ũndũ wa SMS tũkenaga mũno tũgĩciamũkĩra nĩ nyingĩ piũ. Namba itũ nĩ 20014
kwina message nyingi muno iroka. Yes, angĩkorwo wĩ bundi na no wende gũkorwo ũkĩongerera baida wĩra-inĩ waku ona kũgĩa na ũmenyo wa kũruta wĩra waku wega wa kĩwĩra. Gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũgũikia mbere. Kidani Food Forum na Workshop nĩwe yetereire. Ĩno nĩ platform ya mwanya ya gũgũteithĩrĩria we wĩ bundi kuongerera ũgĩ, kuongerera maarifa nĩgetha ũgagĩcoka gũtuĩka bundi wa kũgweteka na igweta rĩaku rĩgagĩkorwo rĩ rĩega. Kũhĩtũkĩra Kidani Food Forum we nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ bundi wa kũratha nyũmba na gwĩkĩra mabati ũrĩa kwagĩrĩire. Ũyũ nĩ ũgĩ wa bata wa kũmenya kĩrĩa customers aku mabataire o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha nyũmba to mabati tu ma kũgitĩra mbura na heho. Nyũmba hĩndĩ ĩrĩa wamĩkĩra mabati wega no ĩkoragwo ĩkĩongerera ũthaka wayo. Na maya nĩ maũndũ magĩkorwo magĩkĩka mweri 15. Mweri 15 nĩ Friday kwambia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 kũrĩa Kidani Mabati Factory nĩ harĩa Eastern Bypass hakuhĩ na thibitarĩ wĩtagwo wa RFH Hospital. Haya ndĩra tũrĩkie ndeto ĩno ya France na kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gũkũ Nairobi na ndĩrenda kũigua woni waku wakĩrĩ twĩyũrie biũ na he kĩhoto toguo Gachagua araigire atĩ kĩgomano gĩkĩ kuga nĩ side issue nĩ kuga nĩ mĩnyonyo he kĩhoto kuga nĩ mĩnyonyo. Maũndũ maya araririe makuga maũndũ ma abduction makuga maũndũ ma Gen Z kuga Kenya nĩ tuĩkĩte gĩtumĩro kĩa madawa ma kũrebia gĩakĩenderio kuga maũndũ maya mothe nginya araririe nĩ ũkĩmoĩ. Mwangĩroiga tũtirabatiĩ kũmaria kwĩna ageni atĩ nĩ ndeto cia mũciĩ. Ndiũĩ woni waku kana nĩ ũrĩa ũraringana na ũhoro ũcio. Thengi mũno Kenya benjuge nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Nũngari wa Mũchai. Aranjĩra na ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa women rep. Rĩtwa rĩu nĩ ndĩkĩrĩũĩ mũno. Na aranjĩra nĩ mwathakaga nake mũthako nĩ kũmwe. Rĩtwa rĩ ma movie star. Nĩ agĩkũgeithia mũno na ageithia baratha yothe. Okay. Reke tũcoke harĩ debate ĩno tuge atĩrĩrĩ. Ndigwĩtĩkania na Mwangi atĩ mũgeni arĩ kuo ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Kwĩ maũndũ marĩa mũgeni eragwo hingo ĩyo wĩ kuo tondũ chances are ũngĩaga kũmwĩra hingo ĩyo wĩ kuo ũcoke wambĩrĩrie kũmwĩra rĩrĩa athire nĩ ũrĩũrio atĩrĩrĩ rĩrĩa auma hau ũkũregeta kũmwĩra nĩkĩ. Maũndũ macio Gachagua kuga nĩ ma mũciĩ. No ti ma mũciĩ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria anything to do with human rights. Human rights is so universal. Okay. Wana abuse human rights hotomia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya cikorwo cihotometio thĩ yothe na nĩkĩo wona nĩ kũrĩ igoti rĩrĩa rĩitagwo International Criminal Court ICC ĩrũgamagĩrĩra maũndũ ma thĩ yothe megiĩ maũndũ macio ma crime cia mũthemba ũcio. Koguo ti kaũndũ kageni harĩ French president nĩ kaũndũ oĩ anaigua maũndũ macio mothe ona to Africa ona mwena ĩrĩa ĩngĩ yothe ya bũrũri. Koguo nĩ maũndũ nĩ maũndũ angĩkorwo o wega mũno na nginya ona kũririkanio ũguo nĩ maũndũ angĩkorwo akĩmenya nĩ atĩa arerwo. Okay. However kĩgomano gĩkĩ pasi Kenya ĩrarĩ host ona mabũrũri marĩa mamwe marokĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ maraumĩte West Africa o kũu French o kũu thirikari ya Faranja ĩingatĩtwo nĩkuo mabũrũri mamwe maroimĩte magoka kũgomana gũkũ. Koguo tũtingiuga nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ president wa France arokĩte gĩikaro na president wa Kenya arokĩte gũcemania na mabũrũri macio mothe. Ona ndĩronire president wa Zambia oritio kĩũria kĩna nĩ kaũndũ ndagwetete last week I think this week oritio comment ũhoro wa kĩgomano kĩu akauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno rita rĩrĩ maracemanirie Africa tondũ matũraga meragwo mathiĩ Europe magirari Paris all the 30 something kuria magicemania na delegation yothe niko magirari magicemania makiarĩria maũndũ macio. Koguo no tuge atĩrĩrĩ Kenya nĩ host ĩra hostaga. However icio ciothe gathigatho Gachagua aragwetaga ciothe they are known na nĩ maũndũ makĩrĩ kuo. Maũndũ ma violation ya rights cia ciana gũkũ maũndũ macio mothe issue wa mbeca na maũndũ maingĩ mũno ma corruption. No reke njuge atĩrĩrĩ koguo na ndigũcia harĩ thirikari ĩrĩoka gatonya ndigũcia nĩ harĩ thirikari ĩrĩoka yeherere mũno relationship yayo na mabũrũri marĩa mangĩ especially western na especially bũrũri ũrĩa wana mũcolonize bũrũri ũrĩa tarĩ Ngeretha gũtirĩ thirikari ĩngĩũka Kenya tuĩke nĩ yeherera Ngeretha biũ tuĩke tũtiraranĩria na nĩ twamweherera na njĩra ciothe. However reke njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria haha
Uguo Rigathĩ Gachagua aroigaga ira ndirageragia gwiciria hwaĩ ko nĩ Uhuru Kenyatta ũraigire ũguo rĩ nĩngĩhangĩroirwo no ritaritũ kiasi koguo nĩ gũkĩdepend na no woiga nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga andũ mauge no onawe no mĩnyonyo yaku ya gĩciaca cia Kenya nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩaria andũ maigue ũhoro ũcio oiga nĩ mũritũ mũno nanyita ũguo yumete harĩ Gachagua na andũ aingĩ nĩ marauga atĩ Gachagua ona ndararagĩria mũnene wa president wa France hararagĩria Kenya gwĩcia nĩ arethire arona Kenya nĩ harĩ kaũndũ mekũbatara kwĩrwo ũhoro wa mũcemanio ũyũ wothe kaũndũ hihi matoĩ kana kaũndũ kangĩtharagania nona rĩu nĩko tũradiscuss haha ona tũtiradiscuss indo iria cirarĩrĩirio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio tũrarĩrĩria ũrĩa Gachagua aroigire koguo ngwĩcia areraga Kenyans korwo nĩ Uhuru Kenyatta ũraririe ona korwo nĩ mũndũ ũngĩ ta Kalonzo Musyoka ũguo maybe arĩrĩrie issue teyo ĩngĩratekirwo no ritũ mũno ona nĩ Faranja yo yenyewe kũrĩ nginya ũrĩa arĩ mamwete kahinda agree thĩna ũngĩrokire debate ĩno ĩtwarĩtwo njĩra ĩngĩ tondũ andũ mangĩrambirie kwĩra Uhuru ũrarĩ ho ũratwĩra ũhoro wa corruption what did you do yourself rĩu ningĩ debate haneka yaga njĩra tondũ andũ mangĩrambirie rĩu kũmwĩkĩria ciugo kũmũria maũndũ ta macio nĩ mekũria nĩ mahana ta mekũria Gachagua ciugo ciuria icio ndaigua kĩgomano gĩkĩ gĩtũire kĩa mabũrũri marĩa metagwo francophone maya maragia gĩbaranja na marĩa marĩ gwathwo nĩ Faranja ithuĩ tũtũire twĩ Commonwealth koguo nĩ kuga atĩa rĩu we are both kana nĩ kuga ndathikĩrĩria rĩu twakĩũria atĩrĩrĩ ndiũ president ũrĩa agatwarithia na mbere ndeto ĩno no ndathikĩiguire rĩu twakĩũrio kĩũria ũgage atĩrĩrĩ we akoragwo harĩ andũ othe arĩ west east central o harĩa akonera kanyamũ gwĩciria hau nĩho we akoragwo akĩrĩra mĩena yothe ndegemeire mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ no ũngĩrora mwena wa West Africa rĩ meheria Faranja pasi rĩ mathire Russia is in a presence nene muno thĩinĩ wa West Africa rĩu kahinda-inĩ gaka no nĩ kweheria maraninire presence ya France so acio ti ati koguo droga mararĩra miena so acio ti gũtaganĩria gwitũ tũtaganĩria gwitũ nĩ gũtaganĩria anyway kama ndiũĩ kana wĩna kaũndũ kuongerera no ndĩrenda tweherere debate ĩyo anase mũndũ ũraigua gũthiĩ na ihenya kaũndũ no ndĩrenda ũnyitithanie ndereti ĩyo na maũndũ maya ma by elections nĩgetha rĩu twehere hau tũthiĩ hangĩ nĩ kũrĩ na gĩthurano kĩrekĩka mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Emuradikil nĩ kũrarĩ na kura cia Wamũra nĩ kũrĩa mwena wa Karau numbers nĩ iratwĩrire oro kaũndũ ground irauga atĩa angĩkorwo ground nĩ ĩraririe tondũ tũkoretwo tũkĩrwo atĩa ground nĩ ĩragia angĩkorwo nĩ ĩraririe ĩrakwĩrire atĩa we nĩkĩ ũranyitire kuma ũrĩa ground ĩranjĩrire no nyanjĩrĩrie na ũrĩa kũrarĩ gũkũ Nairobi na nyanjĩrĩrie na kuga atĩ Gatonye bũrũri wa Kenya ndũrĩ official opposition leader ũmũthĩ no wega kwaria ũguo na koguo mũndũ ũrĩa ũkoragwo aikarĩire gĩturwa kĩu etagwo Rigathĩ wa Gachagua na kĩrĩa gĩatũmire matigane na mũtongoria wa bũrũri-rĩ ũndũ ũcio ndũngĩtũma etwo ahuthurire kĩgomano ta kĩu koguo korwo mũtigaire na hurũke ũhoro Raila ararĩ kuo rĩ nĩ angĩraigĩirwo gĩtĩ handũ no rĩu gap ĩrĩa yarĩho gatagatĩ ka Rigathĩ na ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ ka Rigathĩ na Ruto Rigathĩ ndangĩrakinyire kũndũ kũu nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ statement ya Rigathĩ rĩ ĩrokĩra hana kĩgomano statement yake rĩ iroka na kĩrĩa angĩgetha politically thĩinĩ wa kĩgomano kĩu koguo araria ũrĩa angĩgetha politically tondũ ndangĩgetha gĩ conference ndũnamwĩta no naniĩ rĩ nĩguo mũmenye ndĩrĩ okuona kĩgomano gĩ gũkũ rĩ no mũhaka njuge maũndũ marĩa maragia a Kenya na koguo mostly toguo ũraigua mũndũ ũretwo mũhecimiwa Wahome akĩaria rĩ ndararagĩria ciome conference in fact amwe matiraigua gĩthũngũ na matikĩrĩ na translator ũrĩa arauga atĩa araragĩria a Kenya
kumaririkania ndĩrĩ ku ona kĩgomano gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere nĩ wega tũmere kũrĩ maũndũ matarathi ũrĩa kwagĩrĩire no cio mũikarĩte nake hau mekĩkaga o aroga o aikarĩte o hau. Wa kerĩ nĩ wega njuge atĩrĩrĩ tondũ ngoragwo rũhonge-inĩ rwa wonjoria gatonye kĩgomano gĩkĩ gĩtirarĩ kĩa aspase ya Kenya, kirari kia mabũrũri. We were the host. And as Bwana Kimani is saying today, gutire kindu gikoragwo gikiega ta mugitrustirwo conference ya mabũrũri 50 tondu gwi kindu gitagwo conference tourism. Titeno tukaga ya drive gucera icigo kana kundu gutiganite tukone nyamu ino mura host mukaria kimikawa andu ni mokire koguo Rigathi aside and Ruto aside conference yo gukorwo bũrũri-inĩ nĩ ra benefitire bũrũri ona economy ya bũrũri because of the amount of money ĩrĩa ra circulated out of that. Koguo kũrĩ andũ mararĩire na nĩ ratuheire mĩeke. Number 2 kũrĩ ta mabengi kana kambuni itiganĩte irekanĩrĩire ngirimiti na kambuni cia faranja out of that. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ gũkũ Kenya nĩ kũrĩ ũbarothi wa faranja. Koguo ti makoroni ndĩmwĩta makoroni ndarokaga makoroni ndarokaga ati nĩguo tũgie ngwatanĩro nĩ tũrĩ tondũ nĩ kũrĩ ambassador wa France thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. So I mean gũkorwo na conference yo kana gukorwo na kigomano kiu Kenya ri ni advantage to us. Na no wega kuga atiriri gukorwo mwihokeirwo kigomano kiu ta bururi ri ni kindu gia bata. Tuthie kuria ground tutanathirike kira tumajigweka Gachagua ona Keria ti Kenya ararageria international community. You know why? Ungiko wina thina gwaku mucii ageni mokeri ugi uhoro wa thina ucio ri hindi yo thina ucio no wa uruta nyumba tondu ageni acio ni mego international community ramulikite Kenya hindi no kwina kigomano giki koguo hindi waria maundu maya nake gwetitharagia president wa France. Be sure CNN na sesenisi giciothe ni kuoya rugano ordinary ri matangikorwo makioya tondu ordinary ni rugano ruhana tari domestic no hindi no kwina kigomano giki maitho mothe marorete bururi wa Kenya. Maybe it's the best opportunity ya kurehe thina ukoretwo wi loko kutwara into the international stage. I don't know nyongerere hanini gatonye internationally kana diplomacy yake international yugaga atiriri. Yes, the president kana andu acio maroka mundu arongoreirie mutongoria wa bururi acio maroka riu turona atari Ruto muno no korotu nikio njugire uhoro wa opposition kotu opposition ni njegari ni ngirahotete gwitia mweke wa gucemania na andu acio tariu Anton Guterres yeguku no muhote ku wetha njira ya gucemania na muthuri ucio mumwire maundu maria mekuo. Why am I saying that? Tondu no kode kuona mweke wa guthikiriria uria Rigathi kugaga. But if you can package that information, you package mwita ithuĩ nĩ ithuĩ opposition na mathĩna marĩa tũragerera bũrũri toria matwĩraga atĩrĩrĩ ta rĩu ndaiguire Kalonzo akwĩra atĩrĩrĩ he ma evidence marathiĩ makĩrogotaga nĩ maramĩiga handũ. Koguo maundu maya mangĩ package wega ri no makorwo na meaning internationally. Yes. Anyway, tuthie kuria I mean tondu twina ithurano igereiro kimwe ni kia muthenya wa rucio na hau kam giki ni gekeka geke murondikio ni gekeka na ihenya gukira gya Karau kana asa ni riria twatigirwo ni mumbunge wako iyo ni gap. Ni heagwo mieri ta iri ta riu kiria kia Karau ithiti July koguo ni gukoragwo na gap te watho na he madamu mahaha MC wa Kanyanya-ini hetagwo Grace City ni ajira agitige ngeithi wa bici twageitheka. Okay, uhoro uria wi hori ni ati ground ciere kuri undu irauga na ni ira communicatera thirikari na opposition. Twambiririe na Karau ni ndarora Karau ndiramithima nomination cia UDA cia hanaga atia, nomination cia DCP irahanaga atia, passion ya muikari wa Karau ri no ijire mwena uriku kuringana na muumirire wa andu aya turenda guthii gucagura na ngwire UDA ni irari na andu aingi
marendaga giturwa kiu koguo ndungiuga ati ndirari na numbers akuikomiaga DCP the same koguo ni marari na andu ta maiganaine no mumirire wa andu githurano-ini gia Friday ri nduraringithania na muthenya wa Saturday andu no moke kuga ni tondu amwe me thukuru ciathire cia ikurukire no uhoro kandu a thukuru manominateraga no uhoro ni atiriri ona githurano tutithuranaga Saturday tuthuranaga ona weekday koguo point yakwa ni no ati kuringana na mumirire ri gutangicenjio uria eke muhuko na uria turaiguite guibande ciragurwo ri no ikwire tukarigia atia na no ikwire atiriri gicigo giki kia Olkarau ri kirugamirire kirima ri kuri undu kirauga okay na kirauga atiriri namba ciri cierekeire mwena uyu wa opposition ndui no wega gutinda handu gutinda tukiuga na njira ndaihu ni wega kuga uria kuri no ni atiriri gatonye kuria mbere ni twaiguire kwahuthirirwo mbeca itahana kungiukwo Olkarau ri mbeca no icenjie muikari wa Olkarau umuthi ni wogutwira kana ucenjie reciria tuthie emurwa abonyite ya Emurwa o hantu nigetha twambe tuigue mheshimiwa Kimani wa Mwangi ona gatuigue woni wake he undu namba irakwira cia Karau na utatine numbers na ungicirora ni igugutwara kuri irorete ona angikorwo andu a UDA ni mendaga gutua ati namba ciao ciari nini ni undu githurano kiao giakikitwo weekday na giki kingi giakikite Saturday ri woni wakwa ni ati ni obvious ati andu a Olkarau andu aria meyumirire gucagura DCP ni marakwira uria githurano kia July 17 gikahana ni try expect DCP githurano kiu negacinda na landslide tando two things wa mbere ni ati andu Olkarau ni maroretwo muno na ni moy uria mbere wathire na mbere na makiona uria gikuyu kiarakara ni maumirira ma githurano kia mbere kuguo mena responsibility kana mena kuigua ati no nginya maprove matihana andu a mbere na otorea tweraga andu a mbere ni mwendia urigithathi thani ya ndengũ ono mauge ithuĩ tutikwendia witũ thani ya ndengũ na tandu gikuyu ti theru kina mbara na William Ruto na kiama giake it's obvious expectation ni ati kiama gia Gachagua gigacinda githurano kiu na landslide tereke ngurie DCP nomination ciayo I mean DCP UDA nomination ciayo turerirwo andu othe aria mendaga tigiti uturanire namba ciothe ni andu 8,000 moimirite kugeria kwamurania aria mendaga tigiti wa kiama kia UDA andu amwe magatwira President William Ruto ndagabatara kura ciothe cia Mount Kenya nigetha hotane agabatara kwenyura gicunji size ya andu amwe magitara makoiga angikagia kura milioni 1.5 kura milioni 2 icio ni igakorwo imuhotithitie hihi kumathirira kuria kungi na hotane ndarabatara gukorwo akihurirwo kura toria hurirwo mwaka wa 2022 numbers ni iratwira twarora ati ni andu 8,000 moimirire kwamurania kura ya UDA numbers ni iratwira kura icio milioni 2 ni possible Mount Kenya Asha by the way andu ni mendaga kuhanania githurano kia by election na gia president guti mundu ina mbara na mucina na andu aria macindanaga nao tandu icio ciothe ni ciana cia Olkarau kiama notwithstanding no twakinya 2027 ni gakorwo andu makiumira gutwithania mbara gatagati ka mundu mathuire na mundu maraigua ndahingitie ciraniro iria mari nacio okay on tutona kiugo guthura ni kirito no amenya okay no wega no tukihuthire kiugo kiegega no mane ati we guthurwo na andu no makaumira na matukwea na ruo ruu na no makonia William Ruto ati gikuyu gia thama ni gia thama twina wa home by the way no gwe twatwire tugaga baba arabatara 30% amena ndagira bathafu mau tware ke kambe mwe mache bathafu twekite muno ati baba ndarabatara in fact wa home tugaga arabatara milioni 1 na ne ageire na ndagika mwicho gite tweroreire view sasa gigithie mathafu macio and in fact yale marauga uguo bwana Gatonya matire mareka mathafu mana na namba izi Mount Kenya rero
nä gå korwo na numbers itanyiheire 7 million by githurano giki kingituukite ungicoka utare namba cia Mount Kenya iria cinja wa Mount Kenya ri uguo ni kuga Mount Kenya ni gukorwo na kura itemeire milioni 9 kuma 8.5 to 9 mundu urauga ati tu twarabatara milioni 1 atenga milioni 1 na nuthu acinde githurano ri icio ingi ciothe ciore egucionera ku okay Kajuka he wakiri wakiri we waikia maitho ta karao twambie na karao I mean you are Kenya mbejugia atiriri karao Jubilee twina candidate riu sure etagwo Wilson na murekire consensus kigwa tiga kwenda kumenya uria candidate aronekire ndio no mugereire muno atiriri no kuria gotire region tondu twiragwo 2022 one of the mistakes mwekire ni mwita kiama kia Jubilee ni guikara the boardroom mugoka mukera andu uyu niwe twamunengera arugame na no ngirikana higo 2022 kari no kora muingi muno wigie maundu macio mothe so ni gudiga was 22 a mistake gwika consensus gwika guthiete atiriri mugika consensus kugie na mundu ina thina ri ni hakona tribunal cia parties mundu wothe ungeigua utinathi uguo na ni kwagire ni gukorwo gugithii mo candidate agithurwo na njira ingi until that happens ni kugatiriri kiama kingiikara thi uguo kinengere gatonye ri na ndothe maigwe ni maiguanira ri ucio ni gatonye ni candidate ndori atiriri in your view 2022 consensus was it a mistake it was a mistake in many ways no ngirora ni kuri mashira maingi muno mathire matwarirwo tribunal so why maragicokera undu wonekare utari mwega ni tondu riri consensus is one of the many on a presidential candidate aria turenda guthura bwana gatonya aria turenda tugakona one candidate ri ni rona ta bururi wothe wa Kenya ugaikara thi uthure candidate wa opposition in an election kind of an arrangement itho tumire tuikie kura tugithura no kurugama magaikara thi kuria thiini metha-ini kuria mikawa-ini na kuria kungi maumire haha nja toria popu athuragwo matunengere candidate it doesn't make it right no nikio ndakuria atiriri wakiri angikorwo ni mureciria 2022 consensus yari mistake what makes it right now no consensus to mistake niyo ya 2022 you see what I'm talking about ya 2022 ni ya mistake tikuga any other is a mistake don't consensus chikorago chire one way ya kupick so kogoro oyo tunake hari hatiri mundu complain ite hatiri there is no any issue raisetwo na yari izo ne ku address kugituka no mwaka guthio gwiko nomination ya muingi wothe ri we will get to that point but for now ni hakiri candidate uria kiama kia announce kiama kia mutikiraheire a Kenya kanya ga kuga no mekwenda riruki federal megukona kanya ka wega muno ya Jubilee no na aria mara onacio troiga marathuraga UDA ngiri nyanya ko marari ngiri nyanya no guko hihi githurano gioka magathura DCP no ko hihi ya DCP aria marathurire candidate urari hori magathura UDA kana ona magathura Jubilee because what happens ni atiriri gatonye thini wa bururi witu gutikoragwo na party members muingi-ini pase andu aria mathurire UDA ri kuria karauri kiroko giki no maumirire magithie guthura mundu wa DCP and it is not allowed world over ona ngirora uria elections cia America ciikagwo wewe gatonyo wathura no muthiro ucio ndugathurana na the system ni guku eliminate ona gwatuikaga hihi nikio UDA ari na andu anini tondu andu aingi meragwo meciriria atiri ni merwo mwathura no muthe mutigathurana rucio but that is neither here nor there for now icio no turiciaria ringi tondu ndirenda ritarenda nyingi no atwarithia Mwangi hana ni mugeni kumutwarithia tabaithikiria yakuia no na kitugia atiriri anyway tukupointia gunyuma ni atiriri twina candidate kuria kiria koguo we have almost a three horse race the goodness ni atiriri oguo Mwangi explain ri gitege kimuno ni kia opposition kuria UDA digwiciria ni gakorwo na issue ne oguo kiathi na Jubilee kana githie na DCP ciothe ni opposition no kiuria kiria tukoregwo tukiuria maita maingi katonye ni atiriri na ndaigwa gigiuka haha kahinda-ini gaka tukiaririria kura iria ciheagwo mundu wa UDA kuria kana ni nomination kana ni by election ri ni kura iria ciheagwo candidate wa kiama kiu ri parliamentary ri ni cio kura cia president for example riria Kawanjiku athurirwo haha Kiambaa ri ina by election iria aheire UDA gite kia mbere ri
kura iria ciaheirwo Kareri Njama my friend ri kura nyingi muno 21 something matiganite na kura nini muno na ona gutuika ni gutura gwira Kanjuku ni acindire ri by the atigitwo ni Kareri Njama atigire Kareri Njama na kindu kinini muno kura icio nicio rairaheirwo ku is it equivalent kura iria ciraheanirwo haha hari wa muthende ri ciraheirwo UDA ri nicio kura iria Ruto angeheo ku umuthi angirugama kura iria cikaheo mundu wa DCP kana ona iria mundu wa UDA kana ona iria cirahero mundu wa andu ciraumirie cia UDA riria mareka nominations ri nicio cingeheo Ruto angirugama thiini wa gicigo kiu nikio ria ni takorwo na anja na dimenyaga anja ni iriku however no tugi atiriri don't underestimate kugituika ati Ruto ndarabatara icio ciothe ri no mwaka mwiciri arabatara cigana niye ne joy ndagakorwo agithurwo wega muno guku gicigo giki kia Mount Kenya ndagathurwo as such no mwaka twiciria atiriri in terms of numbers icio mwangiaro igari ni cigana Ruto agikorwo ena bata nacio guku Mount Kenya na kiuria kiria basi gikubuata ni atiriri kura iria ciraumira hingo ya by election taru candidate githurano gikiaro karauri kura iria cikaheo mundu wa UDA ri ni cigakuonia bica ya kura iria Ruto akaheo next year oku karau kau those are the questions twagirwo niko tugiciria kahinda-ini gaka aya ndira guthii kwi muheshimiwa Ikonya njigwe woni waku wigie karau na turio hau ngathi nambe na gukuririkania hinya *420# wigire thoko-ini ugure kiria ukwenda kwina maundu maingi muno ma magegania na haha we niwe wiyamuragira bei *420# hihi neo ikiria gikoragwo thiini wa irio iria uguraga ire thondeke irio iria uguraga ire thondeke ni ikoragwo na cukari gakorwo na cumbi gakorwo na maguta maingi na cikaga gukorwo na wagiriru wa ugima waku wa mwiri irio ici no cicungiririe mirimo ta murimo wa cukari murimo wa cancer o ndumwe na murimo wa high blood pressure mirimo ino icungagiriria ikuo gicunji gia 39% guku bururi-ini wa Kenya ifandiko cia gukuririkania wihuge na withome na witheme ni icungagira hanene hari gutua matua maria makiria we ukuria hindi iria wathie kugurira family yaku irio ino ni ndumiriri ya bata muno urarehererwo kerwo irio icio uguraga ire thondeke especially andu aria mendete kaigua ati ndingiria mboco cia guthitharukiria nyenda kugura mboco cia mikebe maundu ni makorwo makihana uguo yes mheshimiwa Ikonya athegi gatonye wa mbere njambe ndutie handu hari hunjuge atiriri thirikari ona thirikari uguo hana ni andu amaku muno tondu mamakite ni andu akindu kimwe ungera by elections ya kundu gwitwo mbere mambite magaikara thi magabanga makamenya strategically ni tukuruta ruku tumuhe giti kia minister na tugwika 1 2 3 nigetha tukorwo na mweke wa kuona gitirinji eta njira ya kuonania hinya wa thirikari na kuonia bururi uri ungi ati Mount Kenya mwiragwo ni thiu ti thiu koguo ni kindu kiari gibange na nikio by election ya mbere itangimiringithania by election ya kundu gwitwo Karau na kundu gwitwo Embu korwo thirikari ni yari no hoti wa kugiria mundu gwitwo Kiaraho kwini gwenjekire ndingenda ku risk by election ya kundu gwitwo kiria Karau orega Karau tibere Karau tibere ore multibere alu hau abe nyite hau tondu ari hakindu kimurenda tuyurie muthurani wa rita riri eno tiganu na muthurani ura wathurania hingo wenje tondu ni unginjuria ungirora muthurani ru uria wikuo ndagika eno oi ni arona ni tiganu munene muno na muthurani uria wari mbere kana uria wari hingo wenje koguo kundu gwitwo Emur na kundu gwitwo Karau ni indo tofauti piu na njira eno ungirora nominations iria imirirwo nomination ya hingura semirirwo Friday cia kundu andu megwitwo UDA andu aria mathire nominations icio mathia na thingo na ngiri makihithaga no ririkane ni kweka ate kikinya thaa mugwanja kuoneka tana utio hana ni kuri hinya ungi wokire hinya wokire no gioka na kibeti wa kuruta andu micie matwarwo polling station mathia magakia atia magaitie kura na muthenya ucio wa nominations icio Friday andu aingi muno ni marwarire twara kuria mbere utie mundu taira karembeko mundu wothe wathiete akorwo ni aretemire athia akagura karembeko ayekira kara ni kwa ina andu aingi muno mari arwaru twara ni undu wa rangi ucio ndenda gukwira atiriri Saturday ni kuonanirie uria githurano kana nominations ifatie gwikwo na korwo DCP no ithii na mbere uguo na gwika ithurano na igakorwo na nomination credible in fact kindu kira DCP ekire ni kwendia ni kwendia na njira nene muno through githurano kia
Karau tondå andå arä othe mendaga kå rå gama na DCP marayåragia hihi nä tå gakorwo na nominations fair mangioya ä yo ta example kana kä rä a gä thimi kä a å rä a å gakorwo kå hana no mehä tikie DCP makä ria tondå ngä rora Jubilee kwä na mbara må ndå å rä a warä namba igä rä araiga atä rä rä nä harä na agents marä polling stations imwe na nä mataraga andå nä makamenya gå kå guoka andå igana rä mwe no å gakorwo atä rä rä å cio wacinda na 150 polling station ä yo no wa Jubilee kana wa UDA wa UDA ndaiga UDA sorry pole kira nguminaga UDA pole nguminaga UDA already credibility ya kiria ciao ni roneka ti njega tondu already kwina dispute ora namba igire ari ni keirwo na ni keirwo makiria koguo ungirora uria andu a mbere mara behave no ria ma behave Saturday machugaga twathie guthurana Karau twathie guthurana tutekwenda mbeca cia mundu na tutikwenda kuheo kindu ni mundu twathie gutua matua maitu andu akure gugwitwo Emuru maraimira gwika campaign utuku na kindu kia mbere mambire gwika merire governor kana kinya kuu na andu aria angi athure makimera matikana kinya kuu riboti iroiga governor ni eno etabothi na mbere reke gwirora gwathire kundu kuinje andu aria inje mamwiri atiriri ambie guthie ku influence na mwicio erirwo ureke twitwira matua maitu ithue enyewe in fact ona Gachagua ni kironire very wise kwa gwitwara we mwenyewe tigane thimu arahurire andu inje matirareka politicians boke ma interfere na matua mao ugu ni kuonania atiriri muikari wa kuu no menye ni mundu uhutanitie muno na president na ruriri rwa president ni gukuonia haria makinyanitie na president uria wiku litariri uria ungiuga ati ni mwana wao ati president ni mwana wao no maiguira mundu wa kiama gia ketha mamuhe kurai is totally different ni maronania muikari wa Kenya uri haria kinyitio ni thirikari no uria tindikitwo na ruo ruria na ruo wagicagi wagicigo o giothe gia bururi eta ndurugirora Emuru na Karau ndujuga ati tuvotaga patterns citu cia voting itikorwo cimwe riu kugu ni kuonania atiriri nginya kuria munene aimite na andu mamukonie ni maramwira tutwarite wega na tutinje kuiguira tha ati tukahe mundu wa kiama giaku utwikite uru ni kirona DCP ku ona etari na mbeca cia gutwara materials ta ngufia kana ki acio mathiete magethondekera indo cia green tukofia twa green bagethondekera tomuhuko twa supermarket ndatigo uguo mucemanio ura wirigite gwitwo ni mutumia wa Ng'eno we mwenyewe kumathaitha mokire na tuo twa green so you know that tells you they decided that meguthie na ni wega wa ni rucio na mbeca iria thirikari itumirite ku ni nyingi otore yatwarite kuria mbere ona Karau mbeca iria cikuo kunaiguo kuri andu nginya makombereirwo mikawa ku maikarage ku no matiraiguo reke tumbe tutithie hanini gikamane kwenda kwaria uhoro ucio wa Emuru wa Dikir nigetha tucoke oro hau no giki ni kimako angikorwo andu maroiga ati no tuhotane tutari na kura cia Mount Kenya magacoka makona Dikir maundu macio marekika kau ni kaundu ka mbere tugiuka no tukwiyuria koguo tugirora pattern tugirora uria kuhana kure Emuru wa Dikir koguo hi mathukuya maria mekuo ti ma Mũgĩkũyũ peke yake to tugeretio tukirwo tukoretwo tukienda kuonio ati tari Mũgĩkũyũ tu tari ha Mount Kenya twina matukoya maya he ndugara matukoya macio mothe oguraga ti ma Mũgĩkũyũ peke yake ni bururi wothe however so githurano giki no gitwithanio ni uhoro wa issues tondu ti uhoro wa regions yes and especially more megi Gen Z's passe no reke njugi atiriri takore Emuru Dikir no mwaka tugeciria next twagirwo ni ko turi andu mareciria ti gukorwo turi andu flat igo ciothe tugeciria atiriri is the issue ni president kana issue ni candidate tondu riu hau ni ho twagirwo ni ko tukidiscuss tugeciria ati niki mena kio muno meregeirie muno hari DCP tondu gatonye andu mangikwenda gatonye ni mugaga atiriri tugaga atiriri ona goko gwitu gicigo giki twenda gatonye ri tukumufuata kuri athie na tukumuruira ona angiingira tareke jurie president korwo githurano giki ki uasini gishu andu maheo candidate ora matarenda wa UDA no makararia candidate local yes oh yes kai ore acidanire
koi etakotia oyo haha etakotia thika katundu kororia cindaniria atia hingo Uhuru arikuo. Okay, sawa koguo no ithit matiekire no ndaiguire nomination yao ni yagire mathina andu aingi maigaga ni kuhakana kwa hakanirwo nigetha mundu ucio uhetwo tigiti akiriona kuratuika ni kio governor atarathie Tonya ndaike mwe. Yes. Emurwa Dikir ena siasa roko cirathako na uguo DCP erekire Orkarau tondu nikio kiama kiria kironekire nikio kirari iguru Orkarau ri gwika kindu kihana credible nominations ni sigi no njega ni twarikia riu unda kuria niyo yaririe no ni eka kiundu gitana justify andu aku. Number 2 riu koguo kwina issues cia tutianegerirwo candidate witu. We need our own candidate na the own candidate ni uyu wikiama kia DCP. Number 2 according to the sources cia andikia mohoro akuri andu aya amwe no cio ni maraigua atiriri mutongoria wa bururi tukuonaga kundu kungi no we guku gwitu ndu wa address maundu maitu. So it is not about the candidate. They are sending a signal to the president. So ti horo wa candidate kwina candidate, that is number 1. Ndirakwira no unione na njira igire. Uhoro wa candidate is number 1 na nikio rona kiama kia DCP ke iguru because you have the right candidate. Number 2 andu aya no arakaru mona president agithie kwiranira na agika maundu na kou na ni mamuikiirie kura no na goria kwari na marakara na guku gwitu riu ni mamenire mundu na no wao riu guku niguo kuhana marenda gucenda signal ndutukenetie. So ne defiance haya ohanini tufanye kuyoria atiriri andu aria undu mwe ndiriguire machiuga baika atiriri ona thirikari gwako maheni ati tuhei mundu wa UDA nigetha amurehere maendeleo kana thie thirikari ni arehe kindu i ni tumenyete thirikari no ni mahenie ko namo ona mungi manengera mundu ucio wao ona tigo guo ona mangithura Kindiki MP wao na korwo double up bado ADP na MP wao utie kindu akarehe ni maheni maheranagia wenda kuo guo ni ndu wa tharakani thito ni ku akiumite na ndarasa tita ona ndwendo ranithi onjire irathi ni kugo iragwa ku na barabara gutiri na nithi ndire yahota nithi yo yenye wendere yahota kinya kwambia gwako andu wende deputy president atena gwitu ti we ni mwene bara. Actually no kwa na itumisi imwe nicio ni ciatumaga nyende Nyanza magie na president Raila Odinga tondu andu aingi ni meciragia ati tondu president imite Mount Kenya uthiaga bengi ukoiga ndi njitagwo ng'ania ukerwo kuma Mwenyange munengere mbia inokera cio ni andu aingi niguo matuire meciritie ndendaga magie githomo giki na njira ya gukomena president mone maundu ti uria andu meciragia. Anyway tugutithio hanini tugiuka o mubaratha agwete kaundu ga kurekereria Orugi mukaru ukireherwo ni Indomie. Jetagwo Chef Gathemba the Tea Master na umuthi ndirenda turuge Indomie na turanerie na stew ya waru na marigo. Wambere ni ugubatara bagiti ya Indomie o kuringana na bagiti ro kwenda kuringana na ndorenda kurugira. Wakeri ugubatara ukorwo na waru thige na marigo moe citinangie wega ucige kando. Reke twambirire kuruga stew. Oya thaburia ikira gitunguru na maguta. Wona ciahĩa wega ri ongerera nyanya riu coka wongerere marigo hamwe na waru ciaku reke ihie kahora ndukareke nyite thaburia cikiraga stew okani ukunike nginya riria irihia cioe ucige kando riu hagira mai mangi reke matheruke hanini ucoke wikire Indomie cia ndagika 2-3 nigetha Indomie korwo ciahĩa wega na ndukareke nyite thaburia na ndukareke ci overcook. Riu cirute ciikire thani-ini ucoke userve na stew iria ukurugite ya waru na marigo. Ihorera family yaku anakorwo niwe kiumbe ukenere kuria Indomie na ga stew ka waru na marigo ogithiaga na mbere na guthikiriria kameme kayo ka muingi kayo mwendaga atia Indomie mautam. Orugi mukaru wareherwo ni Indomie. Cerera ndukerie gukuhiriirie ugure Indomie. Ke tuthiite kurikiriria na uririkana we muikari wa Keveveri Kameme FM na Pwani All twigwa kuja umuthi na rucio turambiriirie ira tukite gukwira uhoro wa maguta mega maguta
magukama maguta ma Sawa Milking Jelly maya nimo maguta maria urahuthira nigetha ukami waku ukorwo wi mwega ng'ombe yaku itige kuhitha iria na turoka hamwe na ataramu aria megukorwo magigutariria ndeto eno yothe Kameme Kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM Mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukoma ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriiria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank. Aya, bengi ya NCBA ndirenda gukungwira wewe mu Kenya mena ithuguda riretwo twende mbele maria kungwira kio kiria ukoragwo wikiriire wira-ini kiundu giki wikaga nigetha ukinyukie matacukia na bengi ino ni bengi tungatite bururi-ini makiria ma miaka 60 me kundu kungi Africa magaikorwo mena customers makiria ma milioni 60. Ingira ruhonge rwaku na rwa bengi ino ya NCBA ogitaririo uria meguguteithiriria nigetha ukinyukie hau hangi wendaga guthii. Otoria mihango yaku ya o muthenya itarugamaga uguo noguo energy yaku itabatie gukura. Reke haso yaku ituike charged na energy drink igukuhe mayo na mucamo mwega na thogora wa ciringi 50 tu. Kumenya maingi megi kinyuo gia charge ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thwita mitambo-ini ya Kameme Kayukamwe. Aya, tukirekereria ni ndakorwo ndakwira ndiuika ni uroraga ukamenya ni kigi thiini wa irio iria uguraga ire thondeke. Irio icio uguraga ire thondeke ni ikoragwo rimwe na cukari, cumbi na maguta maingi na igakorwo itari njagiriru hari ugima waku wa mwiri. Irio ici no icungirerie mirimu imwe ta diabetes, mirimu ya cancer na high blood pressure. Agutire kindu kingi kirathukuma icio uguraga thoko ugathii ugathambia ukerugira. Yes, agikorwo no kuhoteke undu ucio niguo mwega muno tondu uririkane mirimu ino ndagweta icungagiriria 39% ya ikuo bururi-ini wa Kenya. Ndirenda turikie na hihi o mundu agikona kaundu ga kugweta tondu mathani ndona matietikira tukorwo tukiaria uhoro wa mung'ethaniro gukoretwo na mbara nyingi na ndirecirie kwina thina ndaigua miario irakuruhanagio na kwanja kiama-ini kianyu wakiri kai tabotige o hanini tu ngwire uhoro wa Kidani Mabati na Kidani Mabati ni makureheire food forum ni kwambiriria muthenya wa rucio kuria factory-ini ya Kidani Mabati. We food ni ugataririo maundu ma uria ungigia na umenyo wa maundu maya ma kuratha nyumba yaku niki kiama gitu bona gatone kai kwina biteka ni kiama gikona democracy mwe iguru muno when is democracy gituika ni destructive no internal. Okay, ni ndamenya kwina issues internal na ciothe gutire kiama gitakona maundu ma muthemba ucio ona icio urona cihana cirurite kahinda-ini gaka ri wikinya kahinda karia no ire hurana no cire korwo no tareke kuria ni democracy ria deputy party leader arero ni era party leader hera. It's democracy, yeah. That in many times in many times tutire twakorwo na maundu mariri atongoria cia makwirana uguo mutigira na maundu maya thiini muhingite murango kai mutacemanagia no komeranite kuhima karema kuu thiini riu makambiria kwiranira na guku nja. And you see, these are politics atonye ndogene rukuthirika na atiriri agikone mwana ni irie thiini undu ucio karema koroni kanitha itu ya mutaratarerera no guo ri ingona no ngombe maka muno no riu twisi ni siasa na siasa gutire mundu takona interest ciake ona deputy party leader cio no ime kiama kiu aruge kingi na gukorwo uguo niguo siasa so niguo reke njuge atiri nigetha ngiriki nigetha ikonya akorwo akira ndamenya nenda kuingira hau njuge njire andu akara atiriri muthure candidate uria urona mwega akwagirire nayo na ndukerwo ni mundu atia kana atia we thie githurano-ini na meciria maku tondu ona ni njiraga andu atiriri na ngahana ta ndiraria uru candidate aria magathurwo na kiama kia UDA tondu UDA gakorwo ri opposition kuma 2027 ri nio magakorwo mari opposition hiyo nio magakorwo mari na uguni muno koguo ri wethie githurano-ini giki so tuthure UDA ndiamira mumathure ndakuhe fact ndakwira atiriri ndagucokera
2027 guthi na kuu mbere UDA gakorera opposition na nĩ tũĩ wega mũno MPs na atongoria a opposition nĩo makoragwo marĩ na ũguni mũno thĩinĩ wa so wakiri ũratwĩra atĩa tũthure UDA niĩ ndakwĩra ũrĩa ũkahana nakwĩra honoke kĩhonogo kĩu hau nĩ tũngĩaria mũno tiga mathaa mathira reke ngwĩre ũndũ ũmwe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee hena mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kioni na Jeremiah Kioni nĩ ngwenda twambie kwĩrana ũma rĩu tondũ kũrĩa andũ mareka atĩrĩrĩ kũrĩa andũ marakinya handũ makona tondũ matingĩthurĩka kwao toni nĩ njũĩ mũndũ ta Jeremiah Kioni ona ndaragwo kuona gĩtĩ no thĩna na matirĩ handũ marona manjĩnjĩrĩra thĩinĩ wa siasa ici ciĩkuo cia opposition marathiĩ kwendia ũrigithathi kana kwendia nda ciao kwa thirikari na niĩ hakiri ciakwa igĩciria o hanini niĩ ndĩrona Kioni etorĩ ndĩ mũkĩru nĩ mũthiu mwena ũrĩa ũngĩ na rĩkĩo Kioni aratuhũka akĩaragia maũndũ matamwĩgiĩ na maũndũ matamũkoniĩ na akahana ta araria atĩ nginya nĩenda kũingata party leader wake Kioni mũndũ arĩa wamĩrĩga nĩ democracy ya Jubilee ta ecenjagia mũthenya no ũtukũ ũmwe ta mũndũ akorwo akiuga ũtukũ ũmwe akagĩa na ũguũrio reke ngwĩre ũndũ ũmwe reke ngwĩre ndona andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩo maratrendithia Kioni thaa ici ukona rĩu nĩ makenete mũno ciugo iria na Kioni arathiĩ studio o mũthenya kũndũ na mĩario ĩrĩa athiĩ akĩaragia oro mũthenya niĩ ndarora Kioni nĩ mũhũnu Kioni nĩ arĩte kanyamũ ga thirikari na nĩ mũhũnu na no ni wakwa no rĩu arĩa nĩ atigare na ithuĩ nĩ arĩa athiĩ kũu agethe baka mweterekete na kũu mwakigweta kaũndũ second ithano well mbona gatonya nĩ wageithio nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Wairagũ twĩna timu ĩno kuma kũrĩa Gĩtugi Wairagũ wa mai Wairagũ nĩ MCA wa Gĩtugi etagwo Wairagũ mũndũ wetagwo kwaura arafu nĩ wageithio nĩ njamba twathomaga nayo etagwo Peter Peter na economist kũrĩa treasury nĩ aratũthikĩrĩria thank you nauga debate nĩ njega mũno ndĩkĩna kuga atĩrĩrĩ na mathaa nĩ mathira andũ a Olkarao nĩ itua rĩao nĩo moĩ no marenda gũcagũra na tũmere bara itũ na Ruto no tũmĩigĩte thaa ici mecagũrĩre mũtongoria ũkũmateithia mamuona DCP mamũcagũre no matikarore UDA tondũ rĩu ningĩ gũgĩcagũra mũndũ wa UDA communication iyo wamĩroiga UDA ĩbatiĩ gũthurwo tondũ nĩo makombe opposition communication iyo nĩ njũru mũno tondũ nĩ gwĩkĩra mũndũ hinya na create impression tũtarenda atĩ kuonania ta kĩrĩma tũgayũkanĩte kana ta tũngĩcoka na kũrĩa tũmire no mangĩmuona Jubilee kana DCP nĩ tũmahete rũtha rwa kũmũcagũra bara cia Jubilee tũmatigĩre wene no kĩndũ kĩrĩa tũngĩmera ndege wakiri tũkaria ona gĩtwĩra nenda ona ũndũ ũrĩa tũngĩmera nĩ atĩrĩrĩ bara yakwa nawe koragwo gwĩciria no makuo nĩ Gachagua na Marwe na Gachagua macagũre kĩndũ kĩmwe reke tũkinye hau kama niĩ ndĩ na ũhoro iganĩra ũguo nĩ ndaiganĩra iganĩra ũguo thank you ndaiganĩra wĩganwo nĩ wega wa Yesu niĩ ona ngĩiganagĩra ndiratheria home wega nĩ mokire na thirikari niĩ ndarora home hena Kioni andũ arĩa mathurire thirikari ĩno nĩ meũĩ bwana Gatonyi nĩ twaherire matiahetete ndũkaige tũtiherete no wega kũheaga andũ mweke wa gwĩciria ta andũ kĩũmbe nao makaririkanaga nĩ kũrĩ kĩama makuĩte tũinũkei shughuli mingi